Nĩ ndakũgeithia, nĩ twakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Cihandĩte wega thaa 11 hetũkĩtie tu ndagĩka 3, na nĩ twambĩrĩria mwaro witũ. Tũgũtwarana nawe nginyagia rĩrĩa cirĩhanda thaa 5 cia ũtukũ. Ĩ tũgũkorwo haha nawe ũrĩinũka, ũruge, ũihũre na tũrĩanĩre na tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana. Ririkana tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na twĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa gũtigana thutha. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere icigo-inĩ imwe rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra form 34A kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, ona gũtuĩka nĩ gacunjĩ kanini mũno gatigarĩte nĩgetha fomu icio ciothe iria ihũrĩtwo mbica kana mbica ciacio ikorwo igĩkinya kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Na thutha ũcio rĩu mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩra nĩ fomu icio 34A kũrehwo irĩ maratathi baribari hamwe na nginya fomu ciothe 34B. Makĩria ya ũguo, tondũ icigo-inĩ imwe cia ũmbunge, ambunge amwe nĩ manjĩrĩirie kwanĩrĩrwo, ma MCA nĩ manjĩrĩirie kwanĩrĩrwo. Tũkũmenyithia arĩa mahotanĩte, arĩa mahotetwo na mwerekera ũrĩa ũgũkorwo kũrĩa mbunge-inĩ cia Senate, mbunge-inĩ ya bũrũri, na nginya arĩa mekũnyitĩra iturwa itiganĩte thĩinĩ wa mbunge itiganĩte cia county. No tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ arĩkũ gũkinyĩria ndagĩka ĩno marĩkĩtie gũkorwo makĩamũkĩra certificate ciao, tondũ no marathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo na kũnengerwo certificate atĩ kũringana na IEBC nĩo marahotanire iturwa itiganĩte na nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtongoria thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte. No tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ciĩgiĩ atongoria arĩa manakorwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda we inene, no kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 makorwo makĩgwa na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ mahotetwo. Nĩ gũkorwo na mogarũrũku maingĩ harĩ atongoria arĩa megũthurwo kuma gĩturwa kĩa MCA, no gĩturwa kĩrĩa kĩhutĩtio mũno nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũrĩ kuo nĩ arĩa mekũhotana marĩ ambunge, arĩa megũkorwo magĩthurwo itĩna rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, amwe nginya rĩa kana. No ambunge arĩa mekũingĩra itĩna rĩerũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ, harĩ ũgarũrũku megũkorwo naguo, tondũ matigũkorwo na kĩgĩna kĩa NGCDF thutha wa igoti kweheria kana gũteanĩria kĩgĩna kĩu. Nĩ tũgũkũmenyithia mamwe ma maũndũ marĩa mekwĩyumĩria tũrĩ hamwe na ageni arĩa tũgũkorwo nao matũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mahutanĩtie no teti na nginya gĩthurano kĩrĩa ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere nakĩo. Na no tũgũkorwo tũgĩgũtwara mahinda kwa mahinda kũrĩa andĩki aitũ a mohoro marĩ mathiĩte na mbere kũnyaga mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makĩrũmanagĩrĩra na ũtari wa kura, o ũndũ ũmwe na kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge, thĩinĩ wa county, ona thĩinĩ wa icigo ici cia ward, kũringana na ũrĩa atongoria marathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo. Na to ũguo wiki, ũririkane nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, kũu nĩkuo tallying center kana ceceni nene ya gũtarĩra kura ĩrĩ gĩturwa-inĩ kĩa president, gũkorwo tũkĩamũkĩra riboti mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, magĩtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte na maũndũ mangĩ matiganĩte megemainie na mĩtaratara yao thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022. Kũrĩa guothe kwĩyumĩrĩtie maũndũ meho, kũrĩa kũratuĩka macini cia KIMS nĩ irakwamĩte gĩkinya o macini kĩndũ 200 ũguo, tũkũmenyithia mĩtaratara ĩrĩa commission ya IEBC hagĩkĩte ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũmemerekia wa maumĩrĩra kana ĩrĩa twĩtaga transmission yathiĩ na mbere na njĩra ya waragania. Arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo, andĩkĩtwo mohoro marĩ icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kuma kahinda gwa kahinda tũgagũtwara kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Aya, na o tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena wa Samburu nĩ atĩ Naisula Lesuda nĩ acokete gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge wa Samburu ya ithũĩro. Laisuda kana Lesuda akenereire ũhotani ũyũ arĩ hamwe na arũmĩrĩri ake, arĩ na kura 15,841. Lesuda Josephine Naisula, 15,855, has been duly elected as the member of National Assembly for Samburu West constituency in the election held on 9th day of August 2022. Siku ya leo tuna furaha sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha ili tumalize campaigns, kwa amani. Tumefanya campaigns zetu safi na za amani, na Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumemaliza, na watu wenyewe wameamua ya kwamba kwa miaka 5, na kwanza ninashukuru watu na wakaaji wa Samburu West kwa kunipa miaka 5 ambayo yameisha kuwafanyia kazi. Ninawashukuru sana, na ninawashukuru pia ya kwamba wamesema kazi iongee. Watu wa Samburu West walisema leo watachagua kazi versus propaganda na siasa ambayo haitusaidii, lakini walisema ile kazi nimewafanyia for 5 years iendelee, na ninawashukuru. Ukiangalia vile wamenisupport hapa Samburu West, tuko na makabila tofauti, jamii tofauti, na wote walisema wananisupport kwa jumla. Siasa sasa imeisha na mambo mengine yameisha. Hawa wakaaji watataka sisi tuwafanyie kazi. Kwa hivyo mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi ambao wamechaguliwa, na pia ningewaomba hawa niwaambie tuweke maneno ya siasa kando. Hawa raia wanataka tuwafanyie kazi kwa pamoja. Ya kwamba vile tu tumekubali results hizi zingine za county, hata national tukue na amani. Hakuna mtu ataona tabu yoyote hapa. Tuhakikishe ya kwamba tuwe na amani, sababu Kenya is more important than all of us. Kila mtu anataka tarehe 15 wapeleke watoto shuleni, watu wanataka wafungue maduka zao, watu wanataka kwenda kulisha wanyama wao, watu wanataka tuendelee kuishi maisha yao, watu waendelee na kazi yao ya kawaida. Kwa hivyo hii kitu watu waweke kwa lungs, sio kwa heart. Tupumue na kutoa pumzi nje na tuendelee na kazi. Nayo commission ya ithurano na mihaka IEBC nĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria na nyũmba cia mohoro mahinda kwa mahinda nĩguo gũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Hĩndĩ ciothe makorwo na kaũndũ marabatara gũkũmenyithia we kũgerera nyũmba cia mohoro nĩ marakorwo makĩaranĩria nawe, na nĩmekugĩte nĩmegũkorwo makĩaranĩria na nyũmba cia mohoro mathaa-inĩ ma thaa 10, ona gũtuĩka matirĩ maroka kwaranĩria na andĩki a mohoro. Ũguo nĩ tũramatanya ndagĩka o yothe, na hĩndĩ ĩrĩa mekwambĩrĩria kwaria nĩ tũgũthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũthikĩrĩrie. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩra twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas mathaa maigana ũna hau kabere. In the spirit of transparency, the Commission gave media access to polling stations, tallying centers, and the results portal to report the progress of election results in real time. The original intention was that the various media houses will join hands and have a consortium through Kenya Media Sector Working Group to report on the progress of election results in real time from one source. However, the media houses opted to do it independently, which is decisions beyond the Commission's control. And we take note that as a result of that, the tallies across the media houses vary, and we appreciate that this may be so because each media house is accessing the public portal of the result forms at different times, and each is using its own criteria and sequencing among other factors, including perhaps different amounts of resources deployed. But just want to inform Kenyans that the final announcement and declaration of the presidential result will be done by the National Returning Officer here at Bomas, and what may be happening at the media houses showing various results, we hope at the end of the tallying they'll be harmonized and they'll look similar, because the results are from the same source, the same public portal. So there should be no panic about the differences we are seeing on the media screens, TV screens, because of the approaches the media houses may have taken. Also wish to state that the results transmission of Form 34A from the polling station is ongoing. As you can see on the screen, we are at 99.84% out of the 46,229 polling stations, we have done 46,156, leaving about 73 polling stations having not transmitted yet. We shall give a report on those that may have not transmitted by the end of the day today. I also want to confirm that results, including those in areas that used manual voter register, that's Makueni in Kibwezi West constituency, where there were 84 polling stations that voted manually, and 154 polling stations in Kakamega, especially Malava constituency, in Kakamega, have all transmitted the Form 34S, except 2 in Malava constituency. What happened here is that voting was done manual, but by the time of counting, the commission had ensured that the KIMS kits were ready and deployed for transmission. So transmission took place as envisaged in those 2 areas where largely voting was done manually. In conclusion, I wish to say that the law requires that the Commission undertakes this exercise within 7 days from the presidential election. And as I said earlier, we shall endeavor to conclude this exercise at the earliest possible time. And once again, urge Kenyans for their patience as we undertake this important exercise. Na gukumenyithia maria marathi na mbere na kwiyumiria kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya o kahinda gwa kahinda tugagutwara kuria. Ucio ni chairman Wafula Chebukati, na hau kabere ni mekugite mena ndumiriri megukorwo makiheana kuri nyumba cia mohoro. Hau niho ugukorwo na mweke wa kumenya maria marathi na mbere na kwiyumiria. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tugutware mwena ũngĩ, tugutware kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua kuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua kũrĩa rita rĩa gatatũ rĩu David Kĩaraho nĩ athurĩtwo gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyandarua. Kĩaraho acokeirie ngatho arũmĩrĩri ake akiuga atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo akĩmahingĩria maũndũ marĩa mothe augĩte nĩ ekũmahingĩria. I think on my part I will start by thanking our mighty God for having brought us this far. On the same note, I would like to thank my family, starting with my wife here and my kids who are behind there. And on the same note, I would really sincerely want to thank the great people of Olkalou constituency for actually having found it fit to give me the that term. I'm serving my that term, and I think they gave me this chance, or they have given me this chance, because of maybe my performance, how I performed, both in the first term and the second term. What I can ask my opponents or those people who are contesting, in any contest, we must have a winner and we must have a loser. So I really want to ask all of them to join up with me so that we join together and steer development, the development agenda in this great constituency of Olkalou. Something very surprising, which I must say, I'm very, very proud of Olkalou populace because, as we all know, within the central region, there was this wave of the so-called UDA, but I think Olkalou constituents, they have braved that wave, and I think they are more concerned is the development, because I do believe they have actually picked up on me because of my development agenda in different sectors. And on that note, I think that is the right decision to make. They were not choosing parties. We were actually, or rather, the great people of Olkalou constituency were looking at personalities and the capability of the different leaders who are vying for the different seats. What I can ask the great people of Olkalou is to accord these are the leaders who have been elected. We have the governor, we have the senator, we have the woman rep, we have the MCAs. The issue of the elections and all that, that ended up on 9th at 6 in the evening. Moving forward, we should join up together Let's put our political differences behind so that if we team up and we work as a team, I really do believe we are going to serve the great people of Olkalou and by extent the great people of Nyandarua in the right way. Na tukifanya hivyo, najua hata Mungu atatushikilia na tutaweza kuserve our people in the best of our capacity. So with those very many many remarks, mi nasema sasa wakaaji wa Olkalou, what I want to assure you is the various development projects I had initiated in the infrastructure sector, the electricity connectivity, the school upgrading of schools and all that. I want to guarantee you I'm going to continue and I'm not going to let you down. I'm going to achieve whatever I had started, kwanza tumalize hiyo, because I do believe you have actually given me another chance to serve you for another 5 years because of my development record. I want to assure you today, I'm not going to let you down. I'm going to accomplish all the projects I had initiated. And if we team up with these other leaders who have also been elected in different capacities and in different parties, the issues of parties, I must repeat again, we buried that on 9th at 6 in the evening. Right now, we'll be talking as Olkalou constituents, we'll be talking as Nyandarua residents. So maneno ya vyama sasa tuweke kando, tushikane pamoja ndio tuweze kuserve our great people of Nyandarua, our great people of Olkalou, our great people of the different five wards I have in Olkalou constituency. Na tukifanya hivyo, mi najua hata wananchi watafurahia. Kũu nĩ mwena wa Olkalou, atongoria matiganĩte nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmathura mũcoki kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, ona twĩ thukuru nĩ gwakoragwo na mũhotwo na mũhotani. Nĩ gwakoragwo na mũhotwo na mũhotani, na hĩndĩ ciothe gũtirĩ gĩa kwĩrana maheni, twĩrane ma. Mũhotani hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo ena gĩkeno kĩa mwanya nĩ ũndũ wa gũgĩcagũrwo nĩ aingĩ, na ũguo nĩguo kũrahanĩka mĩena ĩtiganĩte kũrĩ arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩrwo na nĩ marathiĩ na mbere na kũruta ndũmĩrĩri ciao kũrĩ andũ arĩa mamathurĩte. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na to ũguo wiki nĩ tũgũkorwo ona tũgĩkũrehera arĩa mahotetwo na magetĩkĩra, tondũ ũcio naguo nĩ ũndũ wa mwanya. Ũguo nĩguo democracy ĩrutaga wĩra. We kũhĩtũkĩra kura yaku, ũgathiĩ ceceni-inĩ ya gũikia kura, ũgatua itua rĩaku, na nĩkĩo nginya tũgĩikia kura ĩkoragwo ĩrĩ secret ballot, kana nĩ thiri yaku. Mũndũ ũcio ũngĩ ndagĩrĩire gũkorwo akĩmenya wathura ũ. Tũkamenya ithuothe mũndũ ũrĩa wathurirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ, kuma gĩturwa kĩa MCA kwambata nginya gĩturwa kĩa governor. Ũguo nĩguo democracy ĩrutaga wĩra, na nĩ tũthiĩte tũkũrĩte wega na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana tumĩte o harĩ mũlolongo harĩ hakwara raini ũkinya ũmũthĩ ũretuĩra itua rĩaku kĩũmbe, atĩ nginya haha tũrĩ Windrose niĩ ndiũ ũraikire kura yaku atĩ. Ndirĩ ndĩrera mũndũ na ndirerana, no reke ngwĩre, nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya mũno ũkoragwo na andũ arĩa mageria na mahotwo mũcoki thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũngĩkorwo we ndũgeragia, atĩ we ndũkinyũkagia ikinya rĩa kũgeria kaũndũ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya kana no ũhote kana no ũkinyanĩrie gĩkĩro kĩu. Kĩoguo onacio mageretie na magakorwo rita rĩrĩ matinona kanya kau. Andũ managa kanya rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ agacagũrwo ũguo, ona kũgeria kũu rĩ, no ũndũ no kwega. No kwega. Democracy ĩrutaga wĩra na ndenda gũtiga Winrose Wangũi mwena ũyũ tondũ wĩna mũtaratara wa arĩa mahotanĩte, arĩa mahotetwo, na ningĩ thiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aya, mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra hamwe na mũgeni waku ũhoro wĩgĩmainie na gĩthurano. Ndĩramenya ũhoro wa gĩthurano na gĩũkaga rita rĩmwe thutha wa mĩaka 5, gĩthurano kĩnene nĩ ũkoragwo wĩihũrĩtwo nĩ ciũria, na nĩ ũramenya nginya gĩthurano kĩa mĩaka 5 ĩgũka no gĩgakorwo na ciũria. Akenya no makenda gũkorwo makĩmenya, na nĩ nĩkĩ gĩtũmaga Akenya makorwo makĩenda kũmenya? Wa mbere nĩ ũndũ hihi wa gũcenjia kwa watho gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩno 5, na wa kerĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kũrĩ na andũ matakinyĩtie mĩaka 18 ihinda-inĩ rĩrĩ, no arĩa gĩthurano-inĩ megũkinyia. Kĩu kĩngĩ nĩ magakorwo makinyĩtie na nĩ makarũmĩrĩra gĩthurano mũno, no nĩ makona maũndũ marigwo haha hathiĩ ũguo nĩkĩ. Nĩkĩo tũbataraga gũkorwo ta Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megemainie na gĩthurano, tondũ tũtigĩtua nĩ andũ othe moĩ. Ĩĩ, hau nĩ ma. Na nĩkĩo niĩ ngũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio gũtiga mwena ũyũ. Na Winrose. Aya, mwirori wa Inooro TV, riu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũrore andũ arĩa mahotanĩte. Tũrĩ na gĩkundi kĩnene kĩa andũ arĩa mahotanĩte na andũ arĩa mahotetwo thĩinĩ wa iturwa itiganĩte, andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũheo certificate, andũ arĩa marathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra kũhotwo. Tũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩa waya gũkorwo ndũkũmenyete, hihi nĩ ũkumagarĩte wone mũmbunge waku ũrĩa ũrathurire hau. Haya, reke tũrore. Tũkwambĩrĩria na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gilgil, Martha Wangari, ũrĩa ũragũmĩte na kĩama kĩa UDA, nĩwe ũiyũkĩtie ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil, erĩ na kura 35,363. Kĩu nĩ gĩcigo kĩa Gilgil. Aya, tũrore mwena ũngĩ. Aya, tũthiĩ na mbere na kũrora andũ arĩa mahotanĩte mwena wa Mũkũrwe-inĩ. John Kagucia, no ririkane John Kagucia mwena wa Mũkũrwe-inĩ nĩwe ũkoretwo arĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, no thĩinĩ wa akinya thĩinĩ wa kambĩini aratua itua rĩa kũgarũrĩra ikinya. Araingĩra thĩinĩ wa kambĩini akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, na araiyũkia ũmbunge na kura 25,804, arũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Haya, tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia angĩ arĩa marĩkĩtie kũhotana. Aya, tũgĩthiĩ mwena wa Ndaragwa, George Gachagua. George Gachagua nĩwe ũhotanĩte mũmbunge wa Ndaragwa na kĩama kĩa UDA, ahetũkĩte na kura 30,183, arũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Kĩu nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Tũthiĩ na mbere mwena wa Uthaya. Mwena wa Uthaya, mbica icio iragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Mwena wa Uthaya tũrona Wambũgũ Wainaina ararũgamĩte na kĩama kĩa UDA, akahotana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya na kura 26,976. Kĩu nĩ gĩcigo kĩa Uthaya. Tũthiĩ na mbere mwena wa Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, George Kariuki ahotanĩte na kĩama kĩa UDA na kura 35,031 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndia. Ũyũ ti mũmbunge wa rita rĩa mbere, nĩ gũkorwo akorwo agĩtetera gĩturwa gĩake, oya gĩturwa gĩkĩ rita rĩa kerĩ akĩrũgama na kĩama kĩa UDA. Aya, tũthiĩ na mbere mwena wa Molo, nĩwe ũcio Kuria Kimani, nake arũgamĩte na kĩama kĩa UDA akĩhetũka na kura 34,005. Ũcio nĩwe mũmbunge wa Molo. Aya, tũgĩthiĩ na mbere mwena wa Kasarani. Mwena wa Kasarani, Ronald Karauri nĩwe ũiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ. Nĩ arĩ mũteti kĩũmbe, ndararũgamĩte na kĩama ona kĩrĩkũ, na ũyũ eheretie mũmbunge ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ ũĩkaine ta Mercy Gakuya. Mercy Gakuya nĩwe ũkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kasarani, no rĩu nĩ arahotirwo nĩ Ronald Karauri, ũrĩa ũrarũgamĩte ta mũteti kĩũmbe, akĩhotana na kura 32,406. Tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere tuone mwena wa Narok North. Narok North tuone Agnes Pareyo. Agnes Pareyo arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, akĩhotana na kura ĩmwe na ĩngĩ 20,028. Rĩu nĩwe mũmbunge wa gĩcigo kĩa Narok North. Aya, tũgĩthiĩ na mbere hena mwena wa Tinderet. Tinderet, mũndũ ũĩkaine ta Julius Meli, ũrarũgamĩte na kĩama kĩa UDA, arahotanire na kura 38,717. Rĩu nĩwe wamũkĩrĩte certificate ya ũhotani thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Tinderet. Aya, tũgĩthiĩ na mbere mwena wa Kĩbĩbĩri. Mwena wa Kĩbĩbĩri, Wanjikũ Mũhĩa. Wanjikũ Mũhĩa akoretwo agĩteng'erania na ũteti ũyũ, akaingĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩmwe, akauma thĩinĩ wa gĩturwa kĩngĩ, na nĩkĩo ngũkwĩraga, mwĩrori wa Inooro TV, atĩ ũteti ndũkoragwo na gũkua ngoro. Mũndũ agakũhotana rita rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ agekora nĩwe wacagũrwo nĩ mũingĩ. Wanjikũ Mũhĩa nĩ acokereirie na agacokeria kĩama kĩa UDA. Tũtinakorwo tũgĩkĩrĩrwo namba iria ahotanĩte nacio, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩwe ũtongoretie gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri. Mwena wa Suba North, Millie Odhiambo. Millie Odhiambo nĩwe ũtongoretie, ararũgamĩte na kĩama kĩa ODM na ngiri atongoretie na kura 27,130 kũrĩa mwena wa Suba North. Aha. Haya, mwena wa Gatundu South. Mwena wa Gatundu South, kũrĩa mũmbunge Moses Kuria akoretwo arũgamĩrĩire, rĩu nĩ Gabriel Kagombe ũiyũkĩtie ũhotani, arũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Akĩhotana na kura 17,825. Ũcio nĩ mwena wa Gatundu North. Na ũririkane mũmbunge Moses Kuria nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkĩra gũkorwo akĩhotwo na gũtuĩka ndarateng'eranagia na gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu arateng'eranagia na gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Haya, tũthi mwena wa Kajiado Central. Kajiado Central, ũrĩa ũtongoretie na akamũkĩra ũhotani nĩ Elijah Kanchore Memusi, arũgamĩte na kĩama kĩa ODM, akĩiyũkia kura 23,357. Rĩu nĩwe wĩiyũkĩtie ũhotani wa mwena ũcio wa Kajiado Central. Haya, tũthi mwena wa Embakasi Central. Mwena wa Embakasi Central, Benjamin Gathiro niwe wĩiyũkĩtie ũhotani, arũgamĩte na kĩama kĩa UDA, akĩhotana na kura 48,277, na akanĩrĩrwo nĩ commission ya IEBC mwena ũcio wa Embakasi Central atĩ nĩwe rĩu mũmbunge wa gĩturwa gĩkĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Narok Town East, Narok Town East, David Gikaria. Aya, David Gikaria nake nĩ athiĩte na mbere na gũtetera gĩturwa gĩake, akĩrũgama na kĩama kĩa UDA na kura 30,810, agĩthiĩ na mbere na gũtongoria mwena ũyũ wa Nakuru Town East. Aya, tũgĩthiĩ na mbere kwĩna mwena wa Embakasi East. Embakasi East, Babu Owino oĩkaine ta Paul Ongili, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ, no oĩkaine mũno ta Babu Owino, arũgamĩte na kĩama kĩa ODM, nĩ ateteire gĩturwa gĩkĩ gĩake na kura 57,410, na nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩrwo ta mũhotani rita o rĩngĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere mwena wa Gĩcũgũ, kũrĩa ũguo mwena wa Gĩcũgũ, Gĩcimũ Gĩthĩnji onake nĩ ateteire gĩturwa gĩkĩ gĩake, akoretwo ũtongoria-inĩ na kuoya gĩturwa gĩkĩ rita rĩrĩ mwaka wa 2022 nĩ rita rĩake rĩa kerĩ, nĩ tamu yake ya kerĩ kũhotana gĩcigo-inĩ gĩa gĩcigo-inĩ kĩa Gĩcũgũ na kĩama kĩa UDA, akĩhotana na kura 33,889. Rĩu nĩwe mũhotani. Mwena wa Bahati, mwena wa Bahati kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kimani Ngũnjiri, rĩu nĩ ahotetwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, na ũrĩa wĩiyũkĩtie ũhotani nĩwe ũyũ wĩ haha, Irene Njoki, arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, arĩ na kura 34,308, kura 34,308. Ũcio nĩwe rĩu mũhotani thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũrori wa Inoro TV, tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkinya ona ndagĩka ĩno, hihi ũmwe wa mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. No korwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũranengerwo certificate yake na rĩtwa rĩake rĩkĩrĩkia gũkinya gũkũ, rĩkĩrĩkia gũkinya gũkũ, rĩkĩrĩkia gũkinya gũkũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera. No kwa ihinda rĩ, mbica icio iragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũu nĩ mwena wa Laikipia East, kũrĩa tũrona Mwangi Kĩũnjũri. Aya, Mwangi Kĩũnjũri wa TSP nĩwe warĩkia kũhotana gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia East. Tũkona ĩmwe kwa ĩmwe akĩamũkĩra certificate yake kuma ceceni-inĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra mwena wa Laikipia East. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Akorwo akĩambĩrĩria, ũcio nĩ obitha wa IEBC mwena ũcio wa Laikipia East. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria nĩgetha tũigue akĩanĩrĩra mũhotani wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia East. I'm going to issue a certificate of elected member of National Assembly. The constituency returning officer hereby declares that Kiunjuri Festus Mwangi of ID number 9075393 has been duly elected as a member of National Assembly for Laikipia East constituency in the election held on 9th day of August 2022. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe iragũkinyĩra kuma gĩcigo kĩa mbunge kĩa Laikipia East kũrĩa Mwangi Kĩũnjũri arĩkia kũiyũkia ũhotani. Rĩu nĩ hĩndĩ arasign thaa ici ũrona aikarĩte thĩ hamwe na obitha wa IEBC, returning officer mwena ũcio wa IEBC, aikarĩte thĩ agĩcaina certificate ĩrĩa arĩkia kũnengerwo kuona nĩwe mũhotani wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Laikipia East. Aya nĩwe ũcio arenda rĩu kwarĩria mũingĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie kana nĩ tũgũkorwo tũkĩigua thauti ĩyo wega. Watu wa Laikipia na Kenya mzima, nataka kutoa shukrani zangu kwanza kwa nyinyi mashabiki wangu hapa Nanyuki, Laikipia East yote, Laikipia County na nchi mzima. As you are aware, it was not only a contest for the seat of Laikipia East constituency, it was about flying the flag of TSP across the country. And what I would like to say is that, first of all, I thank my battalion of generals who worked tirelessly, who are resilient, a lot of determination, and they flew the flag. It was not about who is winning. It was about grounding the party, that today we are proud to have a parliamentary party. That when we talk of the history of this country, about how many parties we have in this country, we have stamped our authority. We agree it was a competition. I respect all the party principals, those were the party leaders from all various parties, from UDA, ODM, ANC, and all other political parties. It was a grueling exercise. I would say that in every field, there are losers and winners. But the most important thing is, what have you built out of all this? TSP was built to last, and I can assure you it will last. And that from today henceforth, we have built a strong foundation. It is not on quicksand. And therefore, what we are saying that it's a journey that has started today. And with us stamping our authority, we are already in parliament, we are in county assemblies, and at the same time, we can say that in all houses that are supposed to be represented, we are there. I've been elected as a member of parliament. We have a women rep elected somewhere, that is a county seat, and we also have MCAs. So the most important thing for me is that we have been able to crowd ourselves, that we have started this long journey. Parties are built, some never last to see another election, but for me, I believe that parties are built over time. You cannot build a party in a day, in 5 years. It's a political cycle, and you can only test a party whether it is going to be a lasting party through 3 or 4 election cycles. And therefore, we have been tried, we need to be tested, and for our supporters across the country, I want to assure you, this is a journey that we have started now. Our achievement is for all of us, not only for the people of Laikipia East, but the country at large. I would like to say to those who are foreign on the way, that there is no failure in politics. We have now achieved a great milestone because already Kenyans know that we are allowed. For those of us who feel that might be they are disappointed, there is no disappointment in politics. You wake up, dust yourself off, and move on. Kwa wale tumechaguliwa para Laikipia County, MCAs, wale wamechaguliwa governor, senator, women rep, we have now to forget our differences. First of all, it was just a competition. And therefore, I urge you, let us build a team, because we have a county that is looking at us. We need to build ourselves as a county so that we can be recognized nationally, and not only nationally, globally, so that people can say something good can come from Laikipia. Kwa hivyo nitafanya kazi na wale wamechaguliwa wote, MCAs wale wamechaguliwa, we are in sister parties, hiyo ni sawasawa, tuendelee na hiyo msimamo, na manake tunachaguliwa ni hao wananchi tulikuwa tunachaguliwa tuwakilishe. Na kwa hivyo tufanye kazi yetu pamoja. I'll be among those who will be calling all of us leaders together so that we can forge forward without a division. Because now the past iko nyuma yetu. Kwa hivyo tutafanya kazi na nyinyi, tuendelee pamoja, tusukume gurudumu la maisha. Tungojee sasa uamuzi wa hiyo kiti ingine huko juu. Whoever wins, we support. As a country, we need peace. That is the most important thing. It is not only who is elected, it's about the people of Kenya. The people of Kenya who are suffering today. People of Kenya who are looking at us as their only hope. And therefore, for the generation and other generations to come, for me, I will remain steadfast. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu ya Laikipia, hongera sana. Najua ilikuwa ni mkwaruzano, na kawaida mkwaruzano ikiingia ni sawa sawa, kuna ni sawa sawa, kuna bweza Kiswahili tuenda kuugane kwa Kinyambuko yahotwo igathama na yahotana igathama. Koguo ithuĩ ta andũ a Laikipia nĩ twatua itua ritũ, na itua rĩrĩa andũ a Laikipia matua rĩ, tũrĩhe gĩtĩo. Arĩa mathurwo ta MCAs, arĩa mathurwo MPs, arĩa mathurwo governor, senator, women rep, tũririkane ũhotani ti witũ, ũhotani nĩ wa andũ a Laikipia. Na kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ andũ a Laikipia kũrutĩrwo wĩra. Na nĩ ta general wa kĩama gĩa TSP, njuge gũtirarĩ ũhoro wa kana nĩ ngũthurwo Laikipia East, kũrarĩ atĩ no nginya TSP ĩngĩrahandĩra itimũ. O ũrĩa njugĩte maita maingĩ, GNU nĩ yongo na itimũ ritũ ta nyũmba Mount Kenya. Tondũ kĩa mũico wega na ngemi umaga na mũciĩ. Na rũciũ nĩ mũĩ wega ngari nĩ ĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Rũciũ rwitũ rũtiũra rũgakĩa, na ũrĩa rũgakĩa rĩ, nĩ tũkũrania ithuĩ no tũcoke thutha wa hema na twĩharĩrie. Twathiĩ mbunge, tũgũthiĩ kũnyitana o ũrĩa ndaugĩte mbere-inĩ, tũnyitane ciama ciothe iria tumĩte Mount Kenya, twambe twĩcokanĩrĩrie twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nyũmba haro ĩngĩũka rĩ, yambaga kũrũa ya nyũmba kana ya mũhĩrĩga. Na ĩngĩkorwo nĩ ya mũhĩrĩga ĩrarũo rĩ, ĩrambaga kũrũa ya mũhĩrĩga ĩ kana nĩ ya bũrũri mũgima ĩkwamba kũrũo. Nĩkĩo tũtikatũriganĩrwo nĩ kũrĩa tumĩte, arĩa marathurwo na ciama ngũrani, tũige maũndũ macio mothe, tũige ciama thĩ, ona arĩa angĩ mathuragwo mathiĩ mbunge magatigana na ciama ciao, makanyitana makauga mathiĩ na mbere. Koguo kĩrĩa kĩna mbere nĩ ithuĩ tũrore rũciũ rwitũ rũgakĩa rũhana atĩa. Niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ, na kĩama gĩa TSP rĩu nĩ kĩehanda, nĩ kĩama rĩu kĩ thĩinĩ wa bũrũri, nĩ gĩacinda itĩ o iria twacinda, ona twĩragwo ona mũkiha no nyama, o kĩrĩa twanyita no wega, twĩyũmie, twĩnyitĩrĩre wega, nĩguo bũrũri ũtikaie kũhuka. Na koguo nĩndakena mũno, na o rĩngĩ mũririkane rũru rũtarĩ njaũ nĩ gũthira rũthiraga. Na twamenwo tũtikaie kwĩmena, nĩ wega mũno. Asanteni sana watu wa Laikipia, nashukuru sana. Ofisas wa serikali nataka kuwashukuru sana. Mmefanya kazi yenu bila mapendeleo. At least wakati kila mtu alikuwa anataka usalama mliweka, na tunataka kuwaheshimu. Tutaendelea kufanya kazi na nyinyi. I'm so grateful. Na mimi sikuagi na vita mingi na mtu. Hata mkiona ninasukuma kidogo, mimi nasukuma kwa tu, mimi sina vita na mtu. Ni vile nikiwekwa kwa kona tu najaribu kutorokea hapo, pengine maneno inafanyikia hapo mbele. Kwa hiyo nitafanya kazi na nyinyi IBC. Nawashukuru sana. At least you are very, very fair. Na I think you never saw me complaining. Me, I'm a peacekeeper kila mahali. Ukiuliza hawa watu wa Laikipia wanajua mimi tu nisukuma, lakini mimi sukuma rangi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. With those few remarks, asanteni sana. Tuendelee kuungana watu wa Laikipia, tupendane na nchi ya Kenya tupendane. Asanteni sana. Thank you so much. Kuu nĩ mwena wa Laikipia East kũrĩa Mwangi Kĩonjori arĩkia kũiyũkia ũhotani ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia East kĩrĩ na aikia a kura 96,000 na kĩrĩ na wodi 5. Mwangi Kĩonjori akĩiyũkia ũhotani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitane na Mũrĩũki wa Mũcoki nĩgetha onake atware kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Na ta ũrĩa ngũmenyithirie nĩ atĩ nĩ mĩena ĩtiganĩte ahotani marathiĩ na mbere na kwanĩrĩrwo. Mũrĩũki wa Mũcoki mwaro nĩ kũrĩa tũtarĩrie mwena wa Nyĩrĩ maũndũ maikaire atĩa. Thengi mũno Windrose, thutha wa kuma gĩcigo kĩa Laikipia East gũtware kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, tũthiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ, no nĩ ahotetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mathenge wa kĩama kĩa UDA, nĩwe mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ taũni. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ taũni kĩrĩ wodi ciĩho itiganĩte, kĩrĩ wodi 5, hena wodi yũĩkaine ta Kĩng'ong'o, Mathari, harĩ ĩngĩ yũĩkaine ta Rware, na wodi ĩno ya Rware nĩ ĩtũmaga kaunti ya Nyĩrĩ. Ndĩramenyithio Mwangi Kĩonjori nĩ ararĩria andĩki a mohoro na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, tũgũtware kũu tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. Nipe hiyo mic. Say something. Wait. In English. What is the immediate feeling? What is the immediate feeling after the winning? For me, it's not about winning Laikipia East as a member of parliament. It's about that we have been able to crowd this Tusonge party. nyuma kidogo basi. And that's kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro kahinda na kwaranĩria nĩ na andĩki a mohoro tũgũtware kũu tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. The parties comes up and down. There have been that challenge on whether really TSP will be a serious party. And we have seen already the parties from Mount Kenya region, most of them have been crushed. And therefore, I'm so happy that I have survived. And I'm among the very few who have really survived. Yeah? So what is your feeling now? My feelings are normal. I've been in politics for a very, very long time. Is that, number one, as I have indicated, the test was whether we can build a strong party, whether we can weather the storm. And kama vile mlijionea wenyewe, we were so many of us, my brothers like Moses Kuria, Kabogo, Wairia, and the rest, who had tried to put up at least a formidable fight. But in one way or the other, they cracked along the way. But I believe that we have been resilient enough. We have worked so hard, and that when the seats are counted in parliament, even if you have one or two, we shall be counted as a parliamentary party. And that was the most important thing. What should we expect from you now? From me, I will do work diligently. I'll ensure that I will take my position in the House, whether on the government side or the opposition, because you can deliver from both sides. As a member of parliament, if I'll be in the opposition, then I'll be the voice of a majority of Kenyans. As you can look at the way the election is today, it's already 50-50. And therefore, nobody can boast that I have the majority. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Laikipia tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene nĩaranĩria na ũrĩa wanĩrĩrwo nĩ IEBC Duncan Mathenge thutha wake kũhotana. No uria wakorwo akianĩrĩrwo kana agĩtangathwo na kuoyo certificate ta mũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni-inĩ Duncan Maitha Duncan Mathenge. Duncan Mathenge, ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria nawe rĩu kuma ũmũthĩ tũragwĩta mheshimiwa Honorable Duncan Mathenge, karibu mũno Inooro TV. Ngwenda o tũkĩambĩrĩria, ũraigua atĩa na thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩkuona kwa njĩra nguhĩ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Maitha Mathenge, ũrĩa aikari gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni 48,000 maraheire kura cia mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni. Ũrĩa ndĩraigua ndĩna gĩkeno na ndĩna maithori ma gĩkeno nĩ ũndũ wa mbere wa wendo mũnene ũrĩa andũ a Nyĩrĩ manyonetie nĩ kũhe mweke ũyũ wa kũmatungata. Nĩ thabarĩ ya ihinda iraihu, njetereire ihinda rĩa mĩaka 15 gũkinya haha nginyĩte ũmũthĩ. Ihinda rĩkoretwo rĩmwe rĩrĩ iritũ, rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ na ũkirĩrĩria, ona ihinda rĩa gũthomithia maũndũ maingĩ, ũhoro wa gũikarania na andũ, ũhoro wa gũikara ndĩmakuhĩrĩirie, kuona ũritũ ũrĩa makoretwo naguo mũtũrĩre-inĩ, ona kuona maũndũ hihi marekwo mangĩkwo wegega makĩria gũkĩra ũrĩa makoretwo magĩkwo. Na rĩngĩ tondũ nĩ wagĩcagũrwo, nĩ maũndũ marĩkũ kana wĩra waku wa mbere ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ ta mũmbunge wa kaunti wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ taũni? Wĩra wakwa wa mbere ũkwamba ũrĩ gũkorwo ũrĩ wa gũcokia thayũ na ũkirĩrĩria gĩũteti-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Wa kerĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ othe o kuma harĩa thĩ icagi-inĩ nginya gĩturwa gĩa president, arĩa methurĩirwo nĩ mũingĩ, mũingĩ ũgĩka maũndũ mao, na arĩa tũgũkorwo tũthurĩtwo itĩ ciothe ithathatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa Taũni itũ ya Nyĩrĩ, Rũrĩng'ũ, Corongi na matũra marĩa mangĩ makuhĩrĩirie, tondũ tũrĩ na ciana nyingĩ mũno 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 Nyĩrĩ ũmũthĩ ithũkĩtio nĩ ndawa cia kũrebia. Mũmbunge ũrĩa wakorwo kana ũrĩa wakorwo akĩanĩrĩrwo ta mũmbunge ndagĩka nini ciathira gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ, Duncan Mathenge, gũkũ mamwĩtaga DMM, na agakiuga atĩ ũndũ wa mbere gũkorwo agĩka nĩ kũrora ũhoro wa gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Oho akauga kwĩna maũndũ marĩa maragia andũ, akauga kwĩna maũndũ ma ũnyui kana ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia, na maũndũ ta macio nĩmo egũkorwo agĩkĩrĩra makĩria. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mbica ikahũrwo nĩ Emilio Mũrĩithi. Thengi mũno, ngatho cia mwanya mũrũgĩtwo Martin nĩ mũrĩ hamwe na Emilio Mũrĩithi nĩ gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni rĩu kĩrĩ na mũmbunge mwerũ, nĩ ũcio Duncan Mathenge, na gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ nĩ kĩrĩ ngumo ya kwaga gũcokia mũmbunge maita merĩ. Gũkinya haha tũkinyĩte, ngwĩciria nĩ mũmbunge ũmwe tu wanacagũrwo rĩa kerĩ, na arĩ mũtumia. Acio angĩ makoretwo ho makoretwo magĩthurwo itĩna rĩmwe makeherio, itĩna rĩmwe makeherio, itĩna rĩmwe makeherio. Nĩ kamũtugo kana nĩ kaũndũ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ taũni ũkoretwo ũkĩona hihi matigũcokia mũmbunge, na hihi nĩ kaũndũ ona tũkũgeria kũũria mũgeni ũrĩa twĩ nake gũkũ, nĩ tondũ mũtongoria ũrĩa ũrĩ ho ndamahingĩrĩria mabataro marĩa marenda, kana nĩ andũ kwĩrana o ũrĩa tũkoretwo tũgĩthura mũmbunge ũmwe itĩna rĩmwe tu rĩ, tũgũthiĩ na mbere oro ũguo. Tũgũkorwo tũkĩgeria gũthathaũra maũndũ macio mothe tũgĩthiaga na mbere na gũtwara icigo itiganĩte nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maumĩrĩra marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ririkana mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ iturwa cia MCA iria cianagĩrĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ. Gĩturwa kĩa MCA nĩ tũgũkorwo tũkĩona maumĩrĩra maingĩ, andũ aingĩ makĩanĩrĩrwo. Gĩturwa kĩa mũmbunge, tondũ mũmbunge anagĩrĩrwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge thĩinĩ wa ceceni nene ya gũtara kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge na nginya ceceni nene thĩinĩ wa kaunti. Gũkũ nakuo nĩkuo tũkũmenya mangavana arĩa mekũhotana, seneta marĩa mekũhotana, na nginya ambunge a kaunti icio kana arĩa twĩtaga woman reps. Gũkũ studio tũgĩgĩthiĩ na mbere ndereti ya gũgũteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ Professor Peter Kagwanja, ti mũgeni gũkũ kwa Inooro TV. Nĩtũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ maingĩ marĩa mahutanĩtie na ũtongoria na gĩthurano, ũhoro wĩgiĩ democracy na maũndũ mangĩ ta macio. Karibu sana, Prof. Asante sana. Kũhana atĩa? Nĩ ngatho, nĩ ndĩ mwega. No gũkoma tũtagĩkomete tondũ no tũrakĩrorera maũndũ maya marathiĩ na mbere, moimĩrĩra mamwe magatũthitũra, mangĩ tũgakorwo nĩ tũra expectĩte. Nĩ ũndũ ũcio ngwĩciria kahinda-inĩ gaka rĩu nĩko ka mũkenya kwandĩka andũ arĩa mekũmũtungatĩra. Na ngwĩciria nĩ tũrakahe gĩtĩo mũno kahinda-inĩ gaka na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a mohoro, particular station ciothe, nĩ kũhe ũhoro ũyũ priority. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, thĩinĩ wa thĩ ngathĩti ĩtagwo The Reporter, nĩyo African Reporter, nĩyo yandĩkaga ũhoro wothe wa Africa, yambĩrĩirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ gĩtwĩra event ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa Africa 2022 nĩ gĩthurano gĩa Kenya. No mũthĩ ndiagĩte kũhũrwo thimũ ithatũ nĩ arata akwa kuma na nja ya bũrũri. Ũmwe aranjĩra ndarakoma. Can you imagine where Mogadishu minister security akĩenda kũmenya? Aranjĩra ndarakoma, arenda kũmenya, aranjĩra tũkinyĩtie harĩ. Ũguo gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrorotwo nĩ andũ aingĩ mũno. Kĩrĩ na bata mũno harĩ ithuĩ, kĩrĩ na bata harĩ mabũrũri ma Africa ya irathĩro, nĩyo East Africa, na mũno mũno Africa, tondũ Kenya nĩyo ĩtuĩkĩte rĩu kĩonereria kĩa mabũrũri ma Africa kũrĩa marorete. We are the Korea or the so called Asian Tigers Africa. Rĩu democracy itũ nĩ ĩrehetwo gĩtĩo mũno. Na nĩ ĩrakũra wega. Nĩ rĩu ta gũtuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragurara gũkinya na gũtirĩ handũ harĩa haroneka kamwaki, gũtirĩ mũndũ wohete rũhiũ ũrĩa twoyaga 2007, nĩ kuga our democracy nĩ is coming of age, nĩ ĩragimara. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho, tondũ kũhotwo na kũhotana nĩguo mũtindo wa democracy. Kũrĩ andũ aingĩ mũno, ndiũĩ kana wamenya, tũrĩ na itĩ kĩndũ 1800 iria iraiyũrio nĩ andũ kana iria ikuoywo nĩ andũ. Na andũ arĩa mareyandĩkithĩtie marĩ makĩria ya 15,000. Rĩu nĩwona kũrĩ andũ megũkorwo marĩ aingĩ mũno makĩrĩra tondũ matinoya itĩ. No nĩguo democracy ĩhana, tondũ andũ kwĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩ kuonania they have faith na democracy itũ. Hihi ngĩkũria kĩũria gĩkĩ, ũrona IEBC ĩgĩtereba ũhoro ũyũ wothe atĩa? Tondũ rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere commission ya IEBC ĩrakuruhania anyiti itemi arĩa angĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Mũikia wa kura wa mbere no athiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa IEBC na akorwo agĩtarĩra form 34A angĩkorwo arĩ na ũhoti ũcio kana angĩkorwo arĩ na wendi. Ningĩ nyũmba cia mohoro nacio nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo igĩtarĩra kura icio, ona gũtuĩka maumĩrĩra ma mũthia kana ũhotani wa mũthia ũkwanĩrĩrwo nĩ commission ya IEBC. Ũndũ ũcio ũrona ũgĩteithia IEBC na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega mũno, no twambĩrĩrie twambe tuge atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma wone ta kwĩna wone waragani ũcio ũgĩũka nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathire 2017 gĩthurano kĩa Mũgathe Uhuru wa Kenyatta gĩkĩhagũrwo nĩ ũndũ wa indo cietagwo technicalities na irregularities, na njĩra nguhĩ maũndũ mataranyita mũtaratara ũrĩa ũkoretwo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho na maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo. Rĩu ngwĩciria mĩaka ĩyo 5 ĩhĩtũkĩte IEBC ĩkoretwo ĩkĩgeria ndĩkenekore hau, tondũ gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩahagũrirwo nĩ ũndũ wa IEBC, ti ũndũ wa Kenyatta na ti ũndũ wa Ruto na ti ũndũ wa Raila. Kĩahagũrirwo nĩ ũhoro mĩbango ya IEBC gũkorwo ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ mageretie mũno, na nĩ ũkuona nĩ mageretie. Ta niĩ ta rĩu kahinda-inĩ gaka tũravotire na kĩbandĩ tu, ona gũtirĩ mũndũ ũrendaga voters card. Ũgathiĩ ĩgacikanwo, ũkona rĩtwa rĩaku na mbica yaku na maũndũ maku, ũkona ũhoro ũcio wĩ mwega mũno. Ũgacoka ũgaikia oro na ihenya. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ mageretie, na ũngĩcoka ũmenye atĩ IEBC ĩra conduct ithurano 6 rita rĩmwe na mũthenya ũmwe, ĩgacoka ĩgatara kura. Ũguo nĩ kuonania korwo tũhana ta Amerika arĩa mekaga ithurano 2 harĩ kahinda ka mĩaka 5, mĩaka 4 actually, nĩ kuonania tũngĩatara tũngĩakorwo na gĩthurano kĩngĩ, na ti wega. Reke tũrĩkie ũhoro wa ithurano tũingĩre enzi ya development, tũcoke tweterere gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ nakĩo gĩũke. Rĩu kahinda-inĩ gaka ona gũtirĩ ũndũ ũiguĩkĩte mũru ũrahanĩka, na gũtiagaga. Ũguo korwo nĩ kũmaka ũramaka, no ũhe IEBC 90%. No kũmũhe 90% ĩyo ĩtagwo A, ĩrĩa ĩna kĩ, ĩrĩa ĩna gaturu, ĩna kanyamũ karĩa getagwo asterisk. Ĩĩ nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte wega. Mũndũ ũmwe wa Tanzania auma mitandao-inĩ, ndiũĩ kana nĩũmuonire, kũmakĩte mũno, akoria wa Kenya mmefika hapo aje? Njĩtĩkĩria Professor Ngũrenge hanini rĩrĩa tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro kana Laikipia East, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni wa Njihia akĩaranĩria na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri thutha wake kũhotana gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Laikipia East. A county thĩinĩ wa county 16 iria tũrahota kuona mũjumbe ũmwe ũmwe gũthiĩ na mbere, na koguo ndingĩthiĩ mbunge gũkorwo ndĩ mũjumbe wa Laikipia East peke yake, ngũthiĩ mbunge gũtetera aikari othe a Mount Kenya na Kenya ng'ima harĩa yarũma. Ko ndĩ mũjumbe wa Kenya, ndirĩ mũjumbe wa Laikipia East peke yake. Ndũmĩrĩri yakwa mũthuri wa kubali kushindwa sio mshindani, na mashindano matirarĩ atĩ nĩ gũkua na kũhona, kũrarĩ ũrĩa mwega ũrĩa mũrathime nĩ mwathani nĩwe ũgũcinda. Ti hinya wakwa wa nginya haha, nĩ hinya wa mwathani. Tigo. Asanteni. Lakini ni ya muhimu kuangalia vile siasa imekuwa wakati huu, imekuwa mgumu sana, na ni wengi sana ambaye walikuwa ni vigogo wa siasa ambaye wameangushwa. Na hiyo ni kumaanisha mimi niko na furaha kama Kiunjuri na TSP kwamba mimi mwenyewe nimeweza kufaulu, na chama cha TSP kitakuwa chama cha ambaye kitawakilishwa ndani ya bunge za county na bunge kuu la taifa, na kwamba ile vita ambayo imekuweko, mgwarusano ulikuwa ni kubwa sana, manake kuna vyama ambaye vilikuwa ni kubwa zaidi kama UDA, vyama kama ODM na miungano Kenya Kwanza na tena Azimio, na kwa hiyo miungano pia kulikuwa na mgwaruzano. Na kwa hivyo mimi nashukuru kwamba TSP iko, tumechukua nafasi yetu na tutaendelea kufanyia Wakenya kazi ambayo tunatakiwa kufanya kama wajumbe. Na tena nimeingia bunge sio kama tu mjumbe wa Laikipia East, lakini kama pia kama kinara wa party leader wa chama cha TSP. Kwa hivyo nitakuwa nikiwakilisha Wakenya kwa jumla kama kiongozi wa chama. Sasa asanteni, eh? Thank you so much. Ũcio nĩ mũmbunge mũthure wa gĩcigo kĩa Laikipia East kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia. Tũramwĩta mũthure na arĩa othe tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra nĩ atongoria athure, MCA mũthure, mũmbunge mũthure, senator mũthure, governor mũthure, president mũthure, tondũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo na manĩrĩrwo nĩ IEBC, no nginya thutha ũcio macoke kwĩhĩtithio nĩgetha rĩu matuĩke ma MCA, ambunge, ambunge a kaũntĩ, maseneta, magavana na nginya president mwerũ wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Professor, ũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ video ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ Nĩ mũndũ wa Tanzania aroiga atĩrĩrĩ na Gĩthweri, Wakenya mmefika kiwango hicho, nĩ mũkinyĩte hau atĩ nginya nĩ inyuĩ mũretarĩra kura ĩ tondũ andũ maragĩtara, media nĩ ĩratara, niĩ ona ningĩkorwo nĩ ndĩreka atĩ nĩ ngwĩtarĩra, rĩu makoiga demokrasia nĩ nginyu. Ti ũndũ, ti mũtugo ũhanĩkaga gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ĩĩ, na ũngĩigua ũrĩa nake former president wa Tanzania Jakaya Kikwete oiga press conference-inĩ yake na tũmaũndũ tũrĩa agweta, nĩ ũkuona nĩ andũ maroiga gĩthurano gĩkĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ kĩega. Na nĩ gĩtabanĩtio wega na IEBC, no twambe tuge nginya kahinda gaka hau tũkinyĩte nĩ ĩrutĩte wĩra mũtheru, gũtiagaga igeca, ũguo ũkũiguaga gĩthĩnjĩro gĩtirĩ kĩaga thakame, no ti ũhoro tũngĩandĩka mũciĩ atĩ tuge mwĩharĩrie nĩ ndĩroka na karori. Nĩwarika mũndũ oigire atĩ ndĩroka rori nyinũke nako. Rĩu hau tiho tũkinyĩte. Harĩ pastor wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo wa Mũnyoiki anyandĩkĩra haha njĩra nĩ aranyona, na ndĩramwĩra tondũ ndirakuona, no tũgeithanĩrie rĩera-inĩ. Kabisa. Rĩu tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũũ tũgathĩrĩirio nĩ observers na arĩa mekinyĩtie gũkũ makĩona ũrĩa tũratabania gĩthurano gitũ rĩ, mwena ũyũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko nĩ tũninĩte ihinda inene mũno nĩgetha tũkorwo na mwĩhoko kana trust na commission itũ ya ithurano na mĩhaka. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 gũgĩtwarwo cira igoti-inĩ, hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũgĩtwarwo cira igoti-inĩ, o kahinda mahinda kwa mahinda na rĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano iguaga IEBC nĩ ikara ĩkĩingagĩrĩrwo. Gĩthurano gĩkĩ no kĩgarũre ũhoro ũcio wothe ũũ atĩ ona thutha wa Chebukati, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa kĩa mũico ararũgamĩrĩra, atongoria arĩa megũka thutha ũcio IEBC, mwĩhoko ũyũ rĩu ũkuma haha ũthiĩ wambatĩte igũrũ, ũndũ rĩu ningĩ thogora witũ wa gĩthurano ũkwanjia gũikũrũka, tondũ ithuĩ tũkoragwo na gĩthurano kĩrĩa kĩa goro mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Hau nĩguo tũkorwo gĩthurano gitũ gĩkostaga every ballot waikia $25 kana na tũngĩtua kuga kĩndũ ta 2,500 tondũ wa dollar ũrĩa harĩa gĩkinyĩte nĩ very expensive, na cost ĩyo rĩ nĩ ya trust, na to IEBC nginya ithuĩ ene tũtira trust na tũgakĩtũgĩria technology, no nayo technology wekĩra once ĩngĩrorwo wega tũtigacoka ho kũgũra rĩngĩ, tondũ gadgets iria twagũraga cia andũ gwĩkĩra kĩara no ihũthĩke kwa kahinda karaya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, no ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wĩho nĩ atĩ twagĩrĩirwo kuma kahinda-inĩ gaka kwambĩrĩria gũ cultivate trust na kwĩhokana. No nawe nĩ ũĩ siasa, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Mũndũ wa kanitha akuonagia njĩra ya muoyo-inĩ, mũndũ wa biacara akuonagia ũhoro wa faida ĩtagwo profit, mwarimu akuonagia ũhoro wa kũnora hakiri na ũrĩa ũkũhĩga na ũgĩ. Ũguo we harĩa nĩ grade kana warĩ na A kana warĩ na C. Mũteti nĩ mũrũi, no waigua mũteti rĩ nĩ andũ arĩa metagwo warrior, na warrior ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo nakĩo tiga power na ũhotani. Rĩu ũngĩingĩra gatagatĩ-inĩ kau wambĩrĩrie kũrehe maũndũ mangĩ atĩ mũikare thĩ mwaranĩrie, mwĩke atĩ rĩu nja ya ũteti, rĩu ũcoka we kwanza nĩ wa confuse andũ tondũ hatirĩ ũhoro wa kwaranĩria. Yangĩkorwo mũraranĩria ũhoro wa ũworia ũyũ wake, Rĩu rĩ, either ũ support kana ngũ support. Rĩu ingĩkĩona niĩ ndirĩ na hinya tawe rĩ, nĩho wonaga andũ maikara thĩ makanjia nĩ ndahũthĩrĩte mirioni 5, ũngĩnjokeria rĩ, nĩ ngũkunga mkono. Ũgagĩcokeria mũndũ mirioni ciake 5, nake akaunga mkono kura iria ararĩ nacio ciothe kana arũmĩrĩri agĩkũhe. Rĩu ĩyo ĩtagwo negotiation before the war. Ona mbara-inĩ nĩ ĩkoragwo kuo, tondũ ũngĩkĩrora itũra rĩaku rĩtirĩ na hinya, nĩ wĩtĩkagĩrwo atĩ ũrĩa ũroka atige kũmũhũra, nĩ mũrĩmũheaga hihi kagombe o mwaka, mũico wa mwaka. Njĩtĩkĩrie ngũrenge hanini, professor, nĩgetha tũtarĩrie mbica iria ũrona TV-inĩ yaku mwena wa ũrĩo. Tũko twĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio. Wona twanyita mbica icio, nĩtũgũkorwo twĩgũtarĩria. Kũu nĩ mwena wa Bomet ya gatagatĩ kana Bomet Central. Mwandĩki wa mohoro Emily Chebet arĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Wona twahota kũnyitanĩra nake, nĩtũkũnyitanĩra nake nĩgetha tũmenye marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ kuma na thogothogo nini haha na harĩa thutha wa gĩkundi kĩa ayuthi kana andũ ethĩ arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe gavana Isaac Ruto, kũrerĩkana nĩ mahingire barabara itiganĩte na marehe gĩcanjama, makĩregana kana makĩgiria ũrĩa kana gavana ndagĩtarĩ Hilary Barchok gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ya gũtarĩrwo kura mwena ũcio. Tũkorwo tũgĩgũtwara kũu nĩgetha tũkũmenyithie marĩa megũkorwo makĩyumĩria, nĩ gũkorwo harĩa hothe haraumĩra kaũndũ tũgũtwara kũu nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Professor, ũguo ũratarĩria ũhoro wa ateti kwaranĩria na gũcokanĩria mbeca rĩ, rĩrĩa mũteti era mũteti ũrĩa ũngĩ, niĩ either nĩ ngũkũrĩha mbeca ici kana nĩ ngũgũcokeria mbeca ici nĩgetha ũnyite mbaru, maũndũ macio kaingĩ mũingĩ ndũmenyaga. Mũingĩ no kuona wonaga mũteti Mũcoki na mũteti Kagwanja nĩ moka na merana nĩ tũkũrutithania wĩra, niĩ Mũcoki nĩ nderutĩra na nĩ ũndũ wa wendi wakwa harĩ bũrũri nĩ ngũtirania itanya rĩakwa, nona gũkũ thutha nĩ mbeca tũcenjanirie. Thiri ũcio wa ũteti-rĩ, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũrehaga rũmena thutha ũcio na hihi nginya ungumania, tondũ ingĩkorwo na thirĩ waku njoke nyingĩre wathani-inĩ, no nginya ngũhingĩrie kĩrĩko kĩrĩa ndakwĩrĩire gĩa gũcokeria mbeca kana hihi gũkũhe gĩturwa kĩna, ona akorwo ndũkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngwendaga ũnyite rĩciria rĩu rĩa ũteti kana kũrũĩra itĩ cia ũteti, ũrĩringithanie na andũ marathiĩ ita. Ũguo andũ magĩthiĩ ita nĩ makoragwo na mĩbango, tondũ magathiĩ matahe, wakorwo nĩ gatene karĩa ka maguka maitũ, aiguaga mũndũ arataha ng'ombe, agataha mbũri, na mũno mũno mbũri kana atumia na hihi tũmwana, ndaiguaga kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩ mũbangĩte kĩrĩa mũgathiĩ gũtaha na mũkabanga ũrĩa mũkagayana, tondũ kũrĩ ũrĩa ũtongoretie and so on. Ũguo rĩu nao arĩa marathiĩ gũtahwo rĩ, mangĩmenya ũhoro ũcio mbere na makorwo matikwenda ũguo rĩ, no matũmane moige mũtikanoke gũtũtaha ĩ, mũtwĩre kĩrĩa mũrenda tũkamũrehe, kĩndũ ta kĩu. Icio nĩcio ciĩtagwo negotiation. No nĩ waigua nĩ gwĩtĩkĩra wetĩkĩra nĩ ũkũhotwo, no nginya wambe wĩtĩkĩre nĩ ũkũhotwo. Nĩ ũkũhotwo. Harĩ mũndũ ũmwe metagwo philosopher, etagwo Sun Tzu wa kũndũ gũkũ gwĩtagwo China, andĩkĩte ibuku rĩtagwo The Art of War kana ũhoro wa mbara, kana skills cia mbara. Oigaga atĩrĩrĩ, gũcindana kũrĩa kwĩ mũrĩo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku ciothe ciaigua itingĩkũhota ikehera, ũgacinda ũtaikĩtie mũguo na kĩ Ona ona ũmwe. Ũmwe. Ũcio nĩguo ũcindani ũrĩa wĩ mũrĩo, no gũkũ tũtirĩ tũrakinya harĩkũ handũ haha. Tũtiakuhĩrĩirie hau hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2002? Acha, 2002 rĩ, tũtiakuhĩrĩirie hau, tondũ gwakĩrĩ na nditimũrano ya mwena wa KANU, nĩyo yarĩ thirikari hĩndĩ ĩyo, na opposition. Ũguo harĩ na kĩũndũ hau. Ũguo Kenya tũtirĩ twakinya hau ona hanini, ye handũ atĩ nĩwona ũyũ nĩ akũhota. Nĩkĩo kuonaga wonaga tũkĩgucania mũno, tondũ makabira maitũ na nĩmo tũorganizaga siasa citũ namo matikoragwo na numbers ingĩhotithia ũhotane na rita rĩa mbere. Ĩ wĩ wiki ũguo nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio tũkwaragia, ũhoro wa kwaria na behind the curtains, mũkaria harĩa thutha wa hema mũno, nginya mũkamenya. Nĩkĩo kuona rĩu tũtiraria ũhoro wa ciama. Raila Odinga aroka na ODM. William Ruto aroka na UDA. No erĩ rĩ marehetwo nĩ coalitions. Coalition ya Azimio na coalition ya Kenya Kwanza. Coalition icio cierĩ rĩ ciroka tondũ kĩama gĩaku kĩũmbe ndũngĩcindana nakĩo kana ndũngĩhotana nakĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana. Rĩu ngũiga atĩrĩrĩ, harĩa twakinya rĩu ta bũrũri rĩ, nĩ twambĩrĩria rĩu kuona ta democracy itũ ĩkũgacĩra. Na kũgacĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo ũkugĩte atĩ cost ya gĩthurano nĩ gũthiĩ nyihĩte. Na andũ nao nĩ makwambĩrĩria, nĩ tuonio ũhoro haha nĩ William Ruto atĩ ũngĩharĩria tene na wambĩrĩrie kũrĩma tene mbura ĩtanoira, hĩndĩ ya magetha rĩ, ona no ũgethe mũtitũ itanarĩo nĩ therũ ĩ kũrĩa gũtarĩ kwanyu, tiga mũgũnda waku, na no ũthiĩ ũguo nginya wĩke maũndũ mangĩ matarĩ mekĩka bũrũri ũrĩkũ, tondũ ngwĩciria Ruto nĩwe mũndũ wa kerĩ kũheo support, reke tuge nĩwe mũndũ wa mbere kũheo support kĩrĩa kũndũ gũtarĩ gwaku, na ũkaheo na njĩra ĩtarĩ yoneka, na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kũndũ kũu arĩ kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Nĩkĩo ndĩroigaga ira thiĩ kana nĩwathomire Twitter yakwa, andũ maranegena, ithuĩ athomi nĩ twaragia ũkene kana wage gũkena. Koiga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũronire Murang'a, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na kũu kũngĩ, ĩyo ti victory, ĩyo nĩ massacre. Ĩ tondũ mũndũ angiuma na kũu ũguo agũkũhũre biũ na gũtunyia indo ciothe, ĩyo nĩ massacre, ĩyo ti victory. Tondũ victory rĩ, nĩ ĩkoragwo na andũ mũgakĩoya moko mũgagĩtherenda, kana tũgakĩona mũkĩhĩtũka. No angĩkorwo tũtirona nginya kamũndũ kamwe rĩ, then ĩyo nĩ massacre. Ndĩroiga ũguo tondũ kwĩbanga tene nĩguo kwambĩrĩria kuona rĩu andũ magĩka, andũ makebanga tene. Ũguo bũrũri ũyũ nĩ waingĩra age ĩngĩ, kũrĩa America ĩtagwo perpetual campaigns. Tondũ kalenda ya gĩthurano ĩkoragwo na matĩna merĩ. Gĩthurano gĩkoragwo gĩ kĩa mwaka ũmwe, na nĩkuo ũkuona ABC ũrĩa ĩbangĩte, political parties na magoti. Thutha wa hau rĩ, andũ ma announce ũrĩa meka atĩ magathiĩ rĩu kũruta wĩra. Rĩu ĩyo nĩyo ĩgetwo governing. Rĩu governing phase itũ nĩyo ĩrora. Tondũ rĩu ona wathurwo nĩ ũramenya wega ũrĩa ũrahotire athiĩ kũrĩa macina-inĩ gũgweterera. Nawe tondũ ndũkwenda ũguo, nawe ũkarika ũkũ. Rĩu time ĩka divide between governing na campaigning kana electioneering. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkwambĩrĩria gũkĩona, tondũ icio nĩcio lesson iria ireyumĩria. Tondũ Raila Odinga nĩ akoretwo na hinya mũno, nĩ akoretwo rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa gatano. No ta gũtuĩka atĩ nĩ atindĩkwo gũkũ Mount Kenya. Gĩtũmi nĩ kĩmwe tu, tondũ arokire arĩ mũcerere, tondũ ambĩrĩirie November. Nĩ ndũkuona? Na korwo ndambĩrĩirie November, athiĩ ũrĩa Ruto arathiaga makanitha-inĩ, mĩcemanio ya andũ, ũguo. Tiga rĩu ĩno ya gũkũ barabara-inĩ, mũkiugaga tingiza, tingiza na Azimio. Ũhoro wa kũingĩra kũrĩa macinani. Mwenzake, ũrĩa ũramũnyita mbaru, Martha Karua, nake arokire haha April, May. Rĩu mĩeri ĩrĩ rĩ, impact yaku nĩ negligible. Ona gũtuĩka rĩu we aragĩũkire thutha wake kwanĩrĩrwo arĩ ta mũtiriria wa Odinga. Yes, no nĩ wamenya we muoroto wake, I mean, muoroto wake no ũkorwo warĩ ũngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa oka substantively nĩgetha agĩe na impact ta Mount Kenya, nĩ aragĩrĩirwo gũkorwo na kahinda kanene. Ũrĩa ndĩrageria kuga mũcoki nĩ atĩrĩrĩ, lesson ĩrĩa tũrathoma kuma gĩthurano gĩkĩ nĩ atĩ wakorwo nĩ ũgathurwo wambĩrĩrie te. Twambĩrĩrie tene. Na nĩkĩo ũkuona nginya kũrĩa gwitũ Murang'a, tondũ ndokĩtio haha hĩndĩ ĩmwe. Twĩna mũthuri gwĩtwo, Njenga, na Ndĩritũ Na Aihũra. Ndĩritũ, ehe. Ngĩmera atĩrĩrĩ, Murang'a kĩhano, ngĩmera ũyũ nĩ mũthiu, ũyũ nĩ mũthiu, ũyũ nĩ mũthiu. Basis yakwa ndĩarĩ atĩ ũrata kana kĩ. Nĩ kũmenya atĩ ũyũ wĩra ũrĩa arutĩte, na ũyũ wĩra ũrĩa arutĩte, na maũndũ marĩa ũrĩa mahana na support ĩrĩa enayo, ũyũ no nginya ahĩtũke. Na noguo kũragĩthire. Gũtirĩ andũ tanganja. Ona korwo nĩ tũkiuma na clip ĩyo nĩ ũngĩahũrwo haha. Ngoiga atĩrĩrĩ, harĩ lessons tũrathoma. Na ĩmwe nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ waingĩra age ĩyo ĩtagwo perpetual politics. Perpetual campaigns. Atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akauga ai, kuma mũthenya ũcio, mũthenya ũcio ũngĩ, nake ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩaku agathiĩ na kũkũ na kũrĩa macinani. Nawe ũkanjia hau hau Hau, hau, hau. gũkĩgitĩra. Nawe wambĩrĩrie hau gũkĩgitĩra. Na nĩ ũndũ ũcio ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ raia. Tondũ Ũyũ ũramũrora nĩ aramũrora akiuga atĩ maũndũ ũrĩa mũrekwo nawe ũkageria gwĩka wega nĩgetha ũkahota kũiga kĩ gĩturia gĩaku. Hau no ũkorwo ũtarĩ ũndũ mũru. Yes. No, it is very good. Nĩ wega mũno tondũ ĩtagwo holding the leadership into account. Neyo nĩyo ya idea ya opposition. In other words, nĩ twambĩrĩria kũgĩa na ka opposition kũrĩa gĩcagi-inĩ. Tondũ kwambĩrĩria wĩ ũingĩre kũu, wambĩrĩrie kũruta wĩra, nake ũrĩa ũhetwo gĩturwa kĩu nĩ aramenya ũrĩa ũreka, harĩ ũngĩ nake akambĩrĩria gwĩka. To hope maũndũ macio mangĩkorwo me well coordinated, matũra maitũ mamwe mena thĩna no mokĩre. Tondũ andũ nĩ mambĩrĩria gũcokia wĩra na kĩ na mũciĩ. Ũrĩa gũkoretwo kũhana nĩ atĩ andũ mũndũ athurwo oimaga mũciĩ ũgetera nginya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa gĩgoka thutha wa mĩaka 4 mĩaka 5 na kuona kũrĩa mĩciĩ andũ makarakara tondũ makũheire kura ũkĩũra. Rĩu ũgĩũka rĩ gũtirĩ mũndũ ũgakũhe kura, ũrĩa woka nĩwe ũgathurwo. Rĩu ciaca citũ ikaga memory, ciaca citũ ikaga continuity, atĩ ndũngĩmenya nĩ atĩa wekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ũrĩa wekĩte ũguo nĩ ikirio nja na meciria make matiahotete kũruta wĩra tondũ ona atũraga Nairobi. Nake ũyũ woka rĩ nĩ erĩra andũ kaũndũ nake arathiĩte bengi akoya tũbeca tũigana ũna. Rĩu kahinda gaka ka mĩaka ĩno ĩtatũ ĩna rĩ nĩ kwamba kũrĩha tũrũni twake tũrĩa ahũthĩrire nĩgetha eke atĩa athurwo. Agagĩkorwo hihi wakorwo nĩ aramũrutĩra wĩra athiĩte mũno nĩ mwaka ũmwe, mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ kũrĩha tũmathirĩ. Rĩu ngwĩciria mũraiya nĩ egũteithĩka nĩ ũndũ wa politics iria ikwambĩrĩria gũka rĩu, na ti kwenda tũracienda, nĩ atĩ tuona nĩcio irathũkũma tondũ ndũgũkĩona Ruto ũrĩa agĩka Mount Kenya na ti kwao, Rift Valley ndũgũkĩona ũrĩa agĩka, nduona ũrĩa aingĩra parts of Western Kenya ta kũrĩa Bungoma, Trans Nzoia, Bungoma Trans Nzoia, yes ũkona ũrambĩrĩria kũingĩra na ndaraingĩra atĩ tondũ Raila ndarĩ na ũhoti ũcio nĩ ũndũ nĩ erirwo, Raila nĩ erirwo twambe twathane tũcoke twĩke kĩ siasa. Rĩu gũkĩambĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya mangĩ, siasa cioka haha mũico kuma November, nĩ kuma October November last year, mwaka mũhĩtũku nĩguo gwambĩrĩirie kũingĩra kũndũ kĩ kũndũ kũmwe, na hĩndĩ ĩyo nĩguo BBI nayo yakorwo ya gũithio. Kahinda-inĩ kau andũ matũraga marumu makĩaria ũhoro wa BBI handũ ha gwĩka siasa, nake Ruto athiĩte kũrĩa kũrĩ andũ makanitha-inĩ, macukuru na kũrĩa kũngĩ, na inyuĩ mũgĩ kũu obici mwĩyohete na kĩ na BBI. Ũndũ ũngĩ nyonaga ũkĩhutia ũteti mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria nĩ ta rĩu mũteti ũmwe nĩ erutĩra, twĩte mũteti ũyũ Mũchoki, nĩ erutĩra nĩ athurwo, tuge athurwo arĩ ta mũmbunge, na nĩ erutĩra kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamũthura wĩra, na arute wĩra na kinyi, na arute wĩra wega. No o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ mũteti ũyũ rĩ, mĩaka onayo no ĩragĩthiĩ, nĩ arutagĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge wĩra, no hagoka kamwana kangĩ kanini tũgete Mwangi, gaka nako gakaiguithia raia ũyũ nĩ mũtheri ndaramenya maũndũ marĩa mũrabatara, no ti ndakoretwo akĩruta wĩra, nĩekĩrĩte maramu. Njĩtĩkĩria twambe tũrenge ndereti itũ hanini, ndĩramenyithio twambe tũgũtware kũrĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekererio mwena ũcio, nĩtũgũcokereria na ndereti itũ. Continue. Don't stop working as we go through this. I would like to read the first constituency verified result for the presidential election, and this from Webuye East constituency, Bungoma County. This is the result for Webuye East constituency, Bungoma County. Total number of registered voters, 48,950. Total valid votes cast, 30,491. Rejected ballots, 384. Raila Odinga, 13,720. William Samoei, 16,412. Waihika David Maure, 110. Wajackoyah George Luchiri, 249. Those are the results for Webuye East constituency. Thank you. We shall be back with more verified results. Ũcio nĩ chairman wa commission ya IEBC Wafula Chebukati. Ngwĩciria rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere ya manjia kũrekereria rĩu maumĩrĩra gĩturwa-inĩ gĩa president, na ũguo nĩ gũkĩonania rĩu kuma rĩu o ihinda kwa ihinda kwa ihinda, na ũngĩona makĩrekereria gĩcigo kĩu ũguo nĩ gũkĩonania fomu ciothe 34A cia gĩcigo kĩu nĩ ikinyĩte kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, hamwe na form 34B ya gĩcigo kĩu kĩa Webuye East. IEBC yaringithania fomu icio cierĩ na yona kura icio nĩ ciahanana, na rĩu icio nĩcio ikoragwo irĩ kura cia mũthia. Koguo Prof, ndĩrona kaũndũ gaka ka commission ya IEBC gũkorwo ĩkĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩ ũndũ ũrateithĩrĩria kũgũithagũithia anxiety ĩrĩa andũ menayo bũrũri-inĩ. Ĩ tondũ kĩrĩa andũ mathũraga kwaga kwaranĩria, na hĩndĩ ĩrĩa maroka magatũhe frequent press conferences, nĩ kuonania nĩ maratũhe information reliable. Na ũmenye atĩ niĩ no ngorwo na woni wakwa, ta rĩu nĩ tũrekĩra maũndũ Twitter-inĩ na tũkoiga ũũ nĩguo kũhana, information tũrutĩte kũndũ kũingĩ, kũmwe nĩ reliable na kũmwe ti reliable. Ũguo the only reliable, ũndũ ũrĩa reliable kana wa kwĩhokwo na wĩna hinya wa watho nĩ ũrĩa kuma kwa IEBC. Ũguo harĩ bata marĩrie andũ a magathĩti na ihenya nĩgetha ũma na maheni cieheranĩrio, ũma na propaganda ikĩeheranĩrio. Ta rĩu wathiĩ gwakwa nĩ andũ a TNU, andũ a UDA, ũgakora andũ ta atano, ũmwe araiga Raila na gĩkĩ, Ruto na gĩkĩ, ũguo ũguo tofauti tofauti, 50%, 53%, 50, ũguo ũgacoka ũgakora mwena ũyũ ũngĩ naguo taguo. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩ maraconsume nĩ andũ tondũ gũtirĩ na official information. Rĩu nĩ wamenya atĩ kura ngiri 28,000 oga 29,000 nĩ legitimate, ikagayanwo ũrĩa ciatarĩrio haha, kĩndũ ta kĩu rĩu cia Webuye East, rĩu igathiĩ ũtarĩte ũguo. Rĩu ũngĩtaranĩria ici ciothe ũguo ciahana rĩ, mũico-inĩ nĩ ũgakorwo na milioni iria ciraikirio, which is slightly above 14 million, na rĩu ũgakĩgaya ũkoiga Raila arĩ na ici, Ruto arĩ na ici, Wajackoyah arĩ na ici, na Mwaura ena ici, Waihiga arĩ na ici. Rĩu ũcio nĩ ũndũ authentic na nĩ watho wacoka wahũrirwo mũhũri nĩ watho, rĩu nĩ that's official. Rĩu ũngĩenda gũkararanio na ũhoro ũcio ũthiĩ igoti-inĩ, na nĩho kũnjũrĩtie harĩa kabere atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩũka gĩthurano gĩkĩ kĩrega gũthiĩ igoti-inĩ. Maũndũ merĩ. Wa mbere, mũndũ nĩ athiaga igoti-inĩ nĩ ũndũ nĩ ũrona kĩhoto gĩaku nĩ kĩiyĩtwo kana nĩ kĩagararwo nĩ mũndũ, no ũkaigua nĩ ũkwenda kĩhoto ũheo nĩ igoti. No nĩ hakoragwo na ũndũ ũngĩ, na ndũgatheke haha. Mawakiri nĩ matiendaga ciana ciao itunĩhe njuĩrĩ. Na tondũ matirenda ciana ciao itunĩhe njuĩrĩ rĩ, rĩu makambia kũharĩria makĩci. Koguo na nginya ũcio mawakiri mo mene nĩ mathiaga makĩra mũndũ haha rĩ, haha no tũthiĩ no tware igoti-inĩ. Tondũ kĩci icio hĩndĩ ĩyo kuona ikĩagio haha, mbeca iria ikoragwo cigĩcenjania moko rĩ nĩ nyingĩ mũno across the board. Ũguo nĩ ka economy, is a kind of a ka economy, kabiacara koimĩte, na kabiacara kau kagiria kahanĩke, it will take us some time. Na nĩ karĩ mbia mũno mũno mũno, tondũ koguo nĩkĩo 2013 twarĩ na cira, 2017 twĩna cira, ona rĩu rĩ kĩngwĩhe ũhoro wa ma, bũrũri ũyũ ndikaraga haraya mũno naguo, o rĩndĩ ndiramenya kĩci imwe nĩ thondeke na igathira. Na nĩ ũrona na Supreme Court tondũ nĩ anticipate ũndũ ta ũcio, nĩ ĩraheanire timetable ĩrĩa ĩrapublishwo ngathĩti-inĩ, ũkamenya ũkabairwo kesi yaku mũthenya ũyũ, mũgetwo kĩrĩa conference ya kesi ĩyo mũthenya ũyũ, na ũguo gũtirĩ mũndũ rĩu ũteharĩirie, kana nĩ UDA, kana nĩ Wajackoyah, kana nĩ mũndũ gwĩtwo Ihiga, gũtirĩ mũndũ ũteharĩirie na kesi yake. Rĩu maũndũ macio merĩ nĩmo tũkwenda tũrore, tondũ mbere mbere democracy yothe thĩinĩ wa thĩ, it's work in progress. Nĩ wĩra tũkũruta, ti wĩra mũrute. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, o ũrĩa mũrathiĩ na makĩci macio rĩ, noguo kũragĩa na andũ kũgucania na gũkoneka ta gũtarĩ na haki, na ĩyo ĩandamainaga system yo nyene. No kĩngĩrĩka na andũ othe metĩkĩre nĩ kĩega, ta ũrĩa andũ metĩkĩrire 202, ũrĩa wahotwo agĩtĩkĩra, Uhuru wa Kenyatta agĩtĩkĩra na agĩcaini gwĩtĩkĩra na akĩruta speech, nake ũyũ taguo bũrũri nĩ ũhoragĩra. Ũngĩrora ũrĩa kũrathire America 20 hĩndĩ ĩno, the last election ya 2020, hĩndĩ ĩno mũndũ 2022 21, hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Trump mambĩrĩirie macira kũrĩa state-inĩ na kũrĩa kũngĩ, litigation all over the country. Bũrũri ũkĩhana ta wĩna chaos, mĩario ĩgacoka, andũ magathiĩ maka address press conferences ũhoro wa macira marĩkũ macio, maũndũ marĩa marauma macira-inĩ rĩngĩ nĩ allegations igatuĩka nĩ facts. Rĩu bũrũri ũkambĩrĩria kũgagaya. Korwo nĩ tũnyihie macira namo nĩ wega, no reke tũcokie ngatho nĩ andũ arĩa mathondekire katiba ĩno, tondũ nĩ twageririe mũno, kana nĩ kwageririo mũno kũensure atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkagia gĩthurano na njĩra predictable. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhithĩra, tondũ nĩ ũramenya atĩ thutha wa mĩeri ĩigana ũna gĩthurano gĩkĩ no nginya mũtongoria ũrĩa wathurwo, president elect, agathiĩ arũgame riũa rĩ thaa thita, ti ũtukũ na ti kĩroko, rĩkĩra thaa inya na thaa inyanya, thaa inya na thaa inyanya, ũkoretwo ũkorwo ugĩte ai, na ũrĩa mũrathurirwo nake ugĩte ai, na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira, ũcoke woe ngari ciaku tũcione ikĩnyogondoka cirorete kĩ thingira wa iregi. Rĩu na ndũgekĩrwo thingira wa iregi, tondũ ti kuo gwaku, ũrĩkagĩrwo kũ Kasarani kana Nyayo Stadium, kũrĩa mũkaigua ũkĩenda. Ngoiga atĩrĩrĩ, predictability ĩyo nĩ njega mũno, tondũ na igoti narĩo gũtirĩ mũndũ wĩna kamweke kau ga gwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo filibustering. Filibustering nĩ gũtinda ũgĩthiũrũrũkia andũ ũguo mũgũnda kũu, ũkĩmathiũrũrũkangagia nĩgetha mahinda mathire na kana ũnoge. Rĩu gũtirĩ mũndũ wa kũnogithia arĩa angĩ, nĩ twambĩrĩria no nginya tũrĩkie. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ tũgatuĩka andũ a kũhe gĩtĩo maumĩrĩra ma igoti, ũrĩa igoti rĩatua nĩ rĩatua, tondũ 2013 ũrĩa rĩatuire Raila Odinga nĩ etĩkĩrire. Asante sana, thank you professor. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ tũgĩgũtwaraga icigo-inĩ itiganĩte, na ndereti tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio Winrose Wangũi harĩ ũndũ arenda gũtũmenyithia. Nĩ ũhoro wa ma, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Bomet, tondũ ngoretwo ngĩkũmenyithia atĩ ta ũrĩa maũndũ mareyumĩria, mwĩroreri wa Inooro TV, twĩ haha nĩ ũndũ waku nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe watigwo na thutha we ũtamenyete, ĩ tondũ twĩ haha nĩguo gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri waku wĩikarĩte. Mwena wa Bomet nĩ gwakorwo gũkiumĩra gĩthagathago thutha wa kĩama, thutha wa ato andũ marerĩkana nĩ a kĩama gĩa chama cha mashinani kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Isaac Ruto gũkorwo gĩkĩhingĩrĩria barabara gavana wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũĩkaine ta Hilary Barchok, gũkĩrĩkana makĩnegena nĩ ũndũ wa ũtari wa kura thĩinĩ wa kaunti ya Bomet. Ndeto ici na njĩra ndikĩru, tondũ tũrĩ na mwandĩki witũ wĩ mwena ũcio wa Bomet atũhinyĩrie na njĩra ndikĩru ũĩkaine ta Emily Chebet. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kũrĩ we Emily Chebet, habari gani? Tafadhali tuelezee kwa sasa na kwa kina yapi yanaendelea upande wa Bomet kufikia sasa. Na asante sana, tuko hapa katika kaunti ya Bomet ambapo tuko katika maeneo bunge ya Bomet ya Kati, ambapo hapa ndio kutakuwa na ile kuhesabu ama kujumulisha kura za maeneo bunge 5 za kaunti hii ya Bomet. Na hii leo tu tumekuwa tukiangalia kwamba kama ile kujumulishwa kura katika county tallying center, lakini mpaka kufikia sasa hakuna lolote ambalo limekuwa likiendelea, na huenda ikawa ndio hilo jambo ambalo limefanyia hao vijana ama kupelekea vijana hao ambao wanaunga mkono Isaac Ruto wa chama cha mashinani na vijana ambao wanaunga mkono gavana wa sasa Hilary Barchok, kwa sababu kufikia kitu saa 8 hivi vijana hao walikuwa wamefika hapa, wanaanza kupiga ile kama kusherekea kidogo, wanatembea tu, unaona kama ni mayowe shangwe, na kidogo tu tukaambiwa gavana alikuwa anapangia kukuja kufika pale katika ile tallying center ambayo kutakuwa kunafanyika kwa ile kujumulisha kura. Na kufikia hapo Tukajulishwa kwamba wale vijana ambao ni wa Isaac Ruto walikuwa wamefunga barabara na wamekaa tu mita chache tu kutoka kwa ile County Tallying Center, na wale vijana wa Barchok nao wakafika pale, kukakuwa na ile mgogoro, vuta ni kuvute, wakakuwa wengine wana mawe, wengine na vijiti, na wakaanza kurushiana maneno na kidogo tu kukakuwa na vurugu. Ile vurugu tumekuwa na kwa sasa unaweza angalia katika runinga yako kumetulia tu kidogo, lakini ni hawa vijana wa maafisa wa polisi wanajaribu kuwatoa na kuwafukuza mbali. Hapa tulipo sio mbali sana na mji wa Bomet, na muda mchache tu tunaambiwa kwamba gavana ameweza kuingia ndani ya ile tallying center ama katika ofisi yake, kwa sababu tallying center na ofisi ya gavana wa sasa iko karibu hapo na inaitwa St. Bakhita's Institute. Na kusema tu ni inaweza kuwa ni ile tunasema anxiety, kwa sababu wamekuwa kingoja ile tuwalijumulisha jana hizo maeneo bunge, wale ambao wamechaguliwa MCAs, MPs washajua zile kura zao, na ile anxiety inaendelea kupanda tu polepole, wakijiuliza ni kwa nini hawajapata. Pia kuna ile hali ya kuangalia zile kura ambazo zimekuwa tali na wale maejenti wao, na wanahisi kwamba wengine wao wanatuambia wanahisi kwamba Barchok yuko mbele, na wale chama cha mashinani nao wanaona ni kwamba ni kama wamechezwa kidogo katika maeneo bunge fulani. Ni mambo ambayo hatuwezi tukadhibitisha kwa sababu hakuja kuwa na ile kujumulishwa kwa kura za gavana ama seneta ama ule woman representative, kwa sababu kumbuka zinatoka kwa maeneo bunge kisha zije kwenye county. Na hivyo basi hata ma observer ama wale ambao wanaangalia shughuli hii, wale wa EU pia wameweza kufika hapa kuangalia tu na kutathmini ni lini ama ni yapi yanaendelea. Na sisi tuko hapa kwa sababu pia tulikuwa tumeambiwa kwamba ile kujumulishwa kwa kura zitakuwa zinafanyika maybe hapo saa 1, saa 12. Kwa sasa tunaona ni saa 12:30. Tuko hapa, tutazidi tu kwa sababu ni mita michache kutoka mahali tulipo kuangalia kama kura hizo zimeweza kujumulishwa. Lakini kusema tu ni kwamba IEBC ama maafisa wale wa IEBC hapa Bomet hawajaweza kutoa matokeo yoyote ya ugavana, ya useneta ama ile ya woman representative. Lakini ile tu tunaweza sema kwamba labda ni ile kungoja ngoja sana, alafu pia wa vijana wakakuwa na ile anxiety, ndio maana tunaona kama saizi tunaona barabara mawe na mapolisi wameanza kufunga barabara. Barabara hiyo unapoangalia hapo ni ile ambayo inapita tu kuelekea kwa gavana wa Bomet Isaac Dr. Hilary Barchok. Na sasa sisi tutakuwa tu hapa kuangalia jinsi mambo yanaendelea. Tutaweza kuzungumza pia na maafisa wa polisi hapo baadaye, tutazungumza pia na wale maafisa wa IEBC, na kisha pia tutaangalia kama watakuwa wameanza kujumulisha zile kura, kisha tutaweza kuwajulisha. Aya, shukran sana Emily Chebet tukiwa upande wa Bomet. Na mwiroreri wa Inooro TV tuguthii na mbere na gukumenyithia uria maundu mekwigariura mwena ucio wa Bomet hamwe na kaunti ingi, ta uria maumirira marathii na mbere na kwanirwa kana ta uria maundu marathii na mbere na kwiyumiria. Kwa ihinda riri mwiroreri wa Inooro TV twambe tuhumukie uhoro hanini, no ndugathii kuraya, turi o hamwe nawe tutirithanie nyingi iria ciri handa thaa 5 cia utuku. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Homoka Investments wakinya homoka ukahomoka turendia broti matuna 200,000 kiganjo ni 400,000 ngoliba ni 250,000 na Thika town ni kuma 800,000 deposit mbeca nuthu ya muigana uria ubatie kuriha balance urihe na installment ya mieri 3 nginya 6 site visit ni Jumatatu nginya Juma tucerere Thika town witaithia building 4th floor room 402 kana uhure thimu 0790 198 125. Homoka Investments, your prosperity, our concern. This election, Citizen Digital has you covered. Catch all minute by minute updates right on your phone. Download the Citizen Digital app, click on the Elections 2022 tab, and choose the option you want to follow: presidential, governor, senator, women rep, and MP. Keep up with the latest in numbers, figures, and updates, fresh from the ground to your phone. As Kenya makes its choice this 2022, sit back and keep it Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,029,102 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Uthiĩte na mbere kwĩrorera Inoro TV na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkũrehera maũndũ ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na ta ũguo wiki gũgũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgĩmainie na gĩthurano na nginya ta mwaka wa 2022 ũhoro wĩgĩmainie na gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũndũ ũcio gũgũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ ũthiĩ na mbere na ndereti na Mũrĩũki wa Mũcokia. Thengi mũno Winnie Roswangu-inĩ gũtũikĩria mwaro mũno tũgĩthiĩ hamwe na gũthathaũra maũndũ maya tũrĩ hamwe na Professor Peter Kagwanja. Na rĩrĩa waigua mũndũ nĩ akinya gĩkĩro gĩa gwĩtwo professor, wĩkaga ũthiaga cukuru ũgeka degree ya mbere, ũgacoka cukuru ũgeka masters, ũkauma hau ũgeka doctorate, kuma hau rĩu ũgacoka ũgatuĩka professor. Na ũrĩ professor na ndikĩĩ kana ndahĩtia, no nginya ũkorwo nĩ wandĩkĩte mũno mũno. Makome karima. Taito na ya professor ona yumaga hau na wandĩki wa mabuku na contribution kũrĩ knowledge. Ũkorwo ũpublishĩte nginya nyamũ ciĩtagwo refereed journals, na ũgacoka ũgakorwo university na kũu nĩ ũkĩrutaga wĩra. Nĩ hinya mũno ũkorwo wĩ professor ũtarĩ na attachment ya university, tondũ professor nĩ mwarimũ generally, nĩ elevated teacher. Na mwarimũ ũrĩa wathomithagia harĩa Pamela Wanji, Karumera Wanjiru, acio angĩ akĩritaire tene. Rĩu niĩ nake tofauti nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Nĩ atĩ ndamũtigire hau niĩ ngĩka atĩa? Ũgĩthiĩ kĩambata. Ngĩambata na kũu igũrũ. No no mwarimũ. No mwarimũ, no mwarimũ. Harĩ kĩũria ngũkũragia twamba gũthiĩ kũrĩa Bomas. Ya kũrĩa wonaga mũtongoria nĩ athurwo, nĩ atungatĩra andũ kwa mũhiano arĩ mũmbunge, no tondũ athurwo arĩ mũthuri mũthiangu tũ mĩaka rĩ, nĩ ararutĩra mũingĩ wĩra, no hagoka kamwana kangĩ kanini gagoka kwĩra andũ ĩhĩ ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ, ũyũ ndaramenya maũndũ marĩa tũrabatara, no nĩ akoretwo akĩruta wĩra na mũingĩ ũgathikĩrĩria kamwana gaka kanini, makeheria mũthuri mũthiangu tũ mĩaka, no nĩ aramarutagĩra wĩra. Ũndũ ũcio ũrehagwo nĩkĩ? Mbere nyambe ngwĩre nĩ twageithio nĩ andũ marĩ haha manyandĩkĩra, na harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Mũmbi ararũgamĩte kũrĩa Gatanga. Kũringana na woni witũ ithuĩ nĩ angĩahotanire, no rĩu macio nĩ maĩ maitĩkire, na tondũ nĩ mwanake mũno nĩ akũmenyere kwĩiga. Harĩ mũthuri wanderire kũrĩa Maragwa wĩtagwo ithe wa Mũcoki, kũu Maragwa twamwĩtaga Mũcema, mamwe arĩ na bookshop nene, ĩyo nĩyo ndathomire kana ũyũ ũguo. Na mũthuri ũrĩa ndũgamagĩrĩra kũrĩa Mũgũrũ, kũrĩa Mũrang'a, wĩtagwo Kamanja, mũndũ wa Mũgũrũ. Na ũngĩ wa njĩra ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtwo Patrick Mugo wa haha Kandara, mũthuri mũrata wakwa mũno. Rĩu rĩ, tũkĩaria ndereti cia ũrĩa andũ macenjagio rĩ, twambe tũmenye atĩ Ti kawaida Mũgĩkũyũ gũcenjia mũtongoria, tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkanĩtie na ũgĩ o ũrĩa mũndũ arakũra. Wine matures with age. Mũgĩkũyũ nĩ etĩkanĩtie na ũhoro ũrĩkũ? Ũguo ũkĩona mũndũ ũracenjio, harĩ gathĩna karĩ ho. Na tondũ nĩ ũkũririkana, niĩ nĩ ngũmenya hĩndĩ ĩrĩa twendire gũcenjia Kĩano, Dr. Gĩkonyo Kĩano, nĩgetha twĩkĩre Matiba. Matiba ndaririe ũru wa Kĩano. Kĩano, ehe. Oigire wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Wanyita? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ agĩtĩkĩtie na change. Koguo nĩ ũgĩ ũmwe ũratumĩrĩrwo na ũngĩ. Ĩni, tondũ nokĩo twakoragwo na ituĩka Gĩkũyũ-inĩ. Generation ĩno ya wathani ĩkahe ĩno ĩngĩ, no iteithanie, ti kũranwo mũroranwo, nĩgetha history ĩkorwo ĩho na knowledge ĩrĩa ĩroka nawe ĩke atĩa, korwo ĩho. Rĩu thĩna ũrĩa ũrorota rĩ, na nĩ wa ma rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ watuĩkire we nĩwe DJ, nĩwe ũina kũrĩa nywĩmbo kũrĩ actually andũ marathiĩ gũthurwo atĩ na karwĩmbo, atĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ndainĩte rwĩmbo rũna, ũguo mũhe kura. I mean, Na agathurwo. Ĩ nĩ tondũ andũ nĩ meka atĩ gũkũ starehe, gũkũ Nairobi onire mũthuri wĩna experience nene mũno akĩeherio, hagoka mũndũ DJ. Kahinda ka mwaka ũmwe andũ makambĩrĩria kwĩrira. Tũrarĩ gũkũ Nairobi tũrathura mũndũ ũngĩ gavana, thutha wa mwaka ũmwe nĩ kweherio areheragio, na areherio tondũ wa kĩ? Tondũ ndarahota kũruta wĩra. Tondũ o mũndũ, o ũndũ, o ũndũ rĩ, ũrĩ kĩrĩa wendaga. Tondũ politics nĩ management, na nĩ management at the highest level. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ tũgũthura mũtongoria wa bũrũri rĩ, ũrĩa ũgũtũtongoria mĩaka ĩno 5 yũkĩte rĩ, ũmenye mũtongoria ũcio wa bũrũri nĩwe ũnyitĩte makambuni mothe, Safaricom na kũrĩa kũngĩ, policy environment iria mekũrutĩra wĩra nĩwe ũgũthondeka. So nĩkĩo ũgĩthura mũndũ wa harĩa igũrũ, ũkamba ũkamenya ũrathura CEO wa bũrũri. So politics is the highest stage of management. Ithuĩ tugaga, hey, politics is dirty. O ũrĩa ũraiga nĩ dirty, kana ũrĩa ciĩ dirty, noguo bũrũri ũrora. Tondũ wathura CEO, ũkũhota kũmenya kũrĩa aramũtwara, na wĩna kĩoneki kĩu, na ũkũbanga wĩra kwa mwaka ũyũ, mĩaka 3 yũkĩte, nginya mũndũ wĩna vision ya kũmenya harĩa ciana citũ igaikara generation ya mĩaka 30. That's what Kibaki did. Vision 2030, ũgatũbangĩra ona ũmũthĩ ũrĩa tũreka, ũrĩa Uhuru wothe arekire wabangĩtwo nĩ Kibaki, ũrĩa Raila egwĩka kana Ruto wabangĩtwo nĩ Kibaki, tondũ vision 2030 yabangĩtwo icunjĩ icio inya. Rĩu twaingĩra gĩa kana. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkũingĩra rĩ, nĩwe ũkona mũnyaka wa gũtũbangĩra nginya vision 2063. 2063 ĩnyitane na Africa Union ĩrĩa agenda 2063. Ũguo gatĩna-inĩ gaka nginya mũico, gĩgũkinya mũico, tũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩkũ? Ũngĩkorwo ũrĩ mũteti ũtarĩ na kĩoneki, tondũ ũraingĩrire tondũ kũingĩragwo, kana mũrathiĩ kũnyua handũ, mũrataguo arakwĩra ndĩrarũgama gwitũ, na ũramwĩra nĩ ngũthiĩ kũrũgama gwitũ, irendekana cigana? Ĩ mũndũ athuragwo ena ngiri ena mbeca cigana? Aca, ĩ wĩna mirioni 100 kote gwĩthurwo. Harĩ wamenya gatenda karĩa ndakĩrĩ nako rĩu ndĩna tũnyamũ ndatigĩtie kethi, ũgagĩthiĩ kwanyu. Ũngĩ nĩ wĩra ũragire, ũraritaya, waritaya kũrĩa ũrarigwo nĩ atĩ ũgũthiĩ gwĩka gĩcagi, ũrathiĩ kũrũgama, ndũrĩ na kĩoneki. Ũngĩ nake, nĩ ararĩ kũndũ ararutaga wĩra, arenda gũcoka mũciĩ, nake akathiĩ gwĩka atĩa? Kũrũgama. Ndũrĩ na kĩoneki. Hau nĩho ũrona andũ makĩgarũranio, tondũ wĩ mũthuri mũkũrũ, ndũrĩ na kĩoneki, na mwanake mũnini nĩ oka, nĩ ambĩrĩria kwaria wega, akĩaragia na rũthiomi rũrĩa rũrario nĩ andũ kĩ anini. No tondũ niĩ ndĩrarũgamĩte na nĩ njũĩ andũ ũrĩa mahana rĩ, raia ti akĩgu ũguo tũreciria. No, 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 ti huro, ti ciĩhuruta ciĩ kũu. They're very, very, very sharp. Wamarĩria rita rĩa mbere, nĩ wamenya kana andũ acio nĩ makũiyũkia kana matina kũiyũkia. Na gĩthurano ti expensive ũguo kĩragwo. It's not. Aca, raia matirĩ ũndũ metereire tũmahe mbeca. Marenda ũrirĩti na thĩna wao, tondũ angĩkorwo ona no akũhe mbeca we, angĩkorwo nĩ ũgũ solve problems iria nacio, ciana icio ciake ciĩ mũciĩ ciarĩkirie macukuru na ti nyandĩke, kahũa gake methire gatirarĩhwo, wakorwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi wake, ũguo ũndũ ũra address mathĩna make. Hĩndĩ ĩyo mũtikahĩtania na mũraia na ndũkaigua mũndũ agĩkwĩra ĩĩ ĩĩ nũ- watũtiga tũya. Andũ nĩ agima mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩguo watũma ngumo ya Kenya Kwanza ĩhunje mũno gĩcigo Ĩni gĩa tondũ gatagatĩ ka bũrũri. Kana nĩ arakwĩra wega kana ndarakwĩra wega rĩ, wĩ mũraia rĩ, tondũ we ndwagĩthiĩte cukuru ta professor rĩ, ũrenda kũmenya ũrĩa areka rĩ ũrakũhutia atĩa. Wanyita ũgacoka siasa nacio nĩ ciendaga mũtongoria wakwa, no nginya ũngĩũũ nĩ mũtongoria. Rĩu kĩrĩa kĩratũmire wone gwathiĩ ũguo kũrathiĩ ta Mount Kenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũgũtonya kũrĩa thĩinĩ. Na nĩ Mũndũ ũrangorwo harĩa ĩ harĩa ndĩ. Ta rĩu tondũ niĩ ndĩ wa ngoretwo ndĩ Azimio ũguo, ngĩaria ũguo andũ nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Niĩ ndamakire mũno thiĩte handũ hetagwo Icagaki kũrĩa mwena wa Maragwa. Kuma Icagaki ũrorete tokũrora Kaharo rĩ, harĩ kaĩria ke hau ona matatũ itithiaga no nga boda boda. Ngĩigua mũtongoria wa Kenya Kwanza ararĩ kũu na aragũra thũkũma na, na nyeni na indo icio ingĩ ciothe kũrĩ atumia. Atumia ũkaigua makiuga kũu atĩ ũcio nowe. Niĩ ngĩmenya that's about nĩ kĩndũ ta mĩeri 5 kana mĩeri 6 mĩhĩtũku. Ngĩmenya rĩu harĩa twambĩrĩirie gũtera kĩ mbaũ. Twatereire mbaũ tondũ tũtireka ũrĩa mũtongoria agĩrĩirwo gwĩka. Gwĩka. Ũgacoka akiuga "Ĩ, agenda ciake ti njega." Rĩu mũraia rĩ athikagĩrĩria agenda ĩrĩa ĩramũkora, na mũraia ndĩ na mbeca icio cia kũrĩha oimage gũkũ Nairobi agathiĩ Thĩka gũthikĩrĩria mĩcemanio no ũmũbangĩire. Ũguo wamũkora gwake nĩ wamwenderia cera ciaku na nĩ akũigua. Strategy ici cia kũhaica marori maya marĩ igũrũ atĩ ũgacoka Na ũgekĩra gũthiaga o mataũni-inĩ na tu. kĩrwĩmbo na na mataũni ũgakora yuthi ũgamĩcina kĩni kana ũrĩa ũgũgĩka. Icio ti siasa, nĩcio iratũma itũra ritũ rĩcoke na kĩ na thutha. Na nĩ ũkuona ũrĩa Ruto atũthomithia kana ũrĩa Kenya Kwanza yatũthomithia nĩ atĩ mũraia ũthiĩ harĩa arĩ. Harĩa arĩ. Harĩa arĩ. Rĩu siasa icio cia mũndũ kũkũmenya na nĩkĩo kuona mũndũ ta Obama nĩwe ũratũmire Joe Biden acindane gĩthurano. Ndiũĩ kana nĩwonire gaclip kamwe arĩ nako agĩtana aikarĩte gwake nyũmba ena thimũ areta andũ arĩa metagwo housewives, atumia a mũciĩ, mũndũ ũtarĩ na wĩra aikarĩte mũciĩ arere mwana, akamwĩta o kũrĩa arutĩte namba, nĩ niĩ Obama, ndiũĩ kana nĩ ũrandirikana, nĩ niĩ ndĩrarĩ president wa bũrũri ũyũ. Mwena ũrĩa ũngĩ ũkona mũtumia aturia ndu mũthũngũ ahũrĩirwo nĩ atĩ president wa bũrũri. Ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri hamwana akambĩrĩria kũrĩra. Mbunge akamũria, ĩ na mwana ndaigua ta he mũndũ ũrarĩra hau, nũ ũcio? Akerwo etagwo Joe. Aya mũrehe thimũ-inĩ onake nĩ mũgeithie. Akamũgeithia thimũ-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio ona ũngĩenda kana ndwende, tondũ nĩ akũingĩra ngoro na nĩ akũĩ na nĩ akũhe gĩtĩo na nĩ oka gwaku, ma ndũngĩaga kũmũiyũkia. Rĩu cia nĩcio icio cia tondũ kũnjũrĩtie ũhoro wa mũthuri, kĩrĩa kĩratũma mũthuri aikio nja nĩ kamwana gaka ka rwĩmbo. Angĩkorwo kamwana gaka ka rwĩmbo nĩko kainaga kanitha-inĩ rĩ, na nĩko gatũmaga mitha kana igongona rĩa kanitha rĩthiĩ wega rĩ, na ithuĩ nĩko tũĩ rĩ, ũngĩkĩra ũgaikĩria nĩkĩ? Reke twaragie thutha itĩ kana nĩ kega kana ti kega, no tũtironete kega tũgathu kũrĩ kau tũgathu. Gaka nĩko gatũraga gũkũ na ithuĩ. Ĩ ta rĩu kũrĩa Gaturi mũini ũmwe nĩ athurwo kawetagwo Wanjeri wa Murang'a, athurwo na UDA na ndiũĩ kana ainĩte ũrĩa rwĩmbo rwa ainaga rwĩmbo rwa anga mwarĩ wa pastor ũrĩa arĩ mũrĩmo na nĩ aroka. Gathee wa Njeri. Gathee wa Njeri. Gathee nĩ athurwo kũringana ũrĩa ndĩrakĩigua na ndigakũrehere mũhuhu. No tondũ nĩ aingĩrĩte andũ na harĩ kaũndũ ekaga to kũina, tondũ kũrĩ na aini aingĩ, no harĩ kaũndũ ekaga na kũu kwao karĩa karatũmire karahutirie andũ ngoro na marona no athane kana no amatongorie. Rĩu ũhoro ũcio hau nĩho ũhoro wa koma, tondũ ũngĩnyita mbica ya Mũthee Kenyatta Jomo in 1930s 40s mbere ya wĩyathi, mbere yake gũikio Kenya and even after, ndĩarĩ mbica ya mũndũ ũikaraga kũndũ State House kana na kũu kũngĩ. Aca, yarĩ mũndũ ũrekĩra iratũ cia nyaboga Na wana kũgũrũ kwa Odinga, Jaramogi Odinga, kũrĩa kũgũrũ gwake nĩ nyaboga, agathiĩ kũrĩ raia kũmarĩria. No ti kuga ndarĩ thuti ya gũthiĩ Rĩnjiko kana thuti ya gũthiĩ United Nations. No, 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 no. Koguo nĩkĩo Moi ona athiaga harambĩ cia andũ kũrĩa. Ĩna akagũra mbembe. Agera ndarĩ Moi ndarĩ ahĩtũka Limuru kana soko mjinga atarũgamĩte agũre minji. Atĩ andũ one icio nĩ ngari cia Moi ciahĩtũka. No nginya angĩgũra minji kana agũre karati. Ona akorwo ndekũhũthĩra nĩ akũmenya kũrĩa igũthiĩ. No no nginya ũkĩgũre kĩ? Andũ nĩgetha ũgĩe na kamweke ga gũcenjia andũ tondũ biacara no ndũgũ. So icio nĩcio ciĩtagwo populist politics. No ti njũru tondũ mũtongoria ndũngĩtongoria andũ ũtoĩ, nao matingĩtĩkĩrwo matongorie matakũĩ. Na angĩkorwo we wĩ mũru na nowe moĩ, nĩwe magathura. Ithuĩ thaa gũkũ Nairobi tũriuga andũ a Mũrang'a rĩ kĩ? Andũ a Mũrang'a nĩ mwate mbaũ rĩu mwathuranga. No, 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 no. Andũ a Mũrang'a ũcio nowe moĩ. Yes. Na nĩwe ũkĩte kũrĩ o. Right? Rĩrĩa andũ Kang'ata nĩ agathurwo. Tondũ tũkĩrĩ Mũrang'a tũrarĩ na candidates mena experience nene mũno. Tũtingiuga atĩ tũrarĩ na andũ very highly experienced people. Ngiuga ũguo rĩ, niĩ ndĩ wa Azimio. Na ndarũgamĩte na Jubilee. No kĩrĩa ũma ũkario. Ndĩroiga nĩ ũndũ wake, ndĩroiga nĩ ũndũ wake. Tondũ ndathiĩ gũkũ nĩwe ndĩrakora. Ndathiĩ gũkũ na ndarutaga mbeca nyingĩ. Gwakorwo nĩ kanitha tũbeca tũrĩa araruta twa kawaida. No nĩ mũraci ũrĩa ũmũtatĩra. Ũkona nĩ arathiĩ kũrĩ andũ. Ona mĩcemanio ya Kenya Kwanza magĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ ti kaingĩ ũronaga Kang'ata akĩrũmanĩrĩra na Kenya Kwanza. We aratũraga Mũrang'a. Aratũraga Mũrang'a, athiaga kũrĩa ndũkamwaga macinani. Na wamũhũrĩra thimũ kana wĩ wa mũrango ũrĩa wa mwena ũrĩa kana mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ekuoya thimũ yaku, na arega kuoya thimũ yaku nĩ egũgũcokeria. Wanyita? Agũcokeria thimũ yaku rĩ, wamwĩra nĩ ũrenda muonane nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa, ũkona nĩ mũndũ ũroneka na nginya nĩ egũgweterera. Rĩu ũtongoria niĩ ngeciria nĩ ũcio, no ũkorwo hihi nĩ ndĩrakĩhĩtia, no niĩ ũrĩa niĩ ndĩũĩ. Ndigwĩciria nĩ ũrahĩtia angĩkorwo mbica maũndũ marĩa tũratarĩria tondũ nĩ maũndũ makĩhanĩkĩte na tũkona rĩ. Ngwĩciria mbica nĩyo. Na ũteti ũgĩcenjia ũkĩoya mwerekero ũcio ũratarĩria rĩ, ithe ti gũkiuga rĩu nĩ hĩndĩ ũteti ũtongoria ũrauga ũgũkinyĩra mũingĩ, tondũ rĩu ateti rĩu mekuoya strategy ĩno ya gũcoka kũrĩ mũingĩ kũrĩa macinani. Ĩni na andũ mathiĩ na agenda ĩharĩa ĩrĩ. Tũraragia na Kang'ata na andũ acio angĩ ngameraga atĩrĩrĩ, mũtige gũtinda, tũtigathiĩ kũheana mĩrĩo rĩngĩ kana kũheana mĩtu. Reke mũraiya egũrĩre mũtu tondũ ena mbeca ciake. Na tũtigacoke kũrĩa Mũrang'a tũtuĩke tũrĩkoragwo na tũcaũ atĩ we nĩ ũkenagio mũno nĩ kamera, ũkagũra ũgetha gacaũ ka ngirĩndi kũrĩa Nyandarua, ũgagathamagia mũciĩ ũkahũrwo mbica nako, ũgathiĩ mũciĩ ũngĩ ũkahũrwo mbica nako, ũyũ ũkahũrwo hwainĩ gacaũ gagekuĩra nĩ kũnoga fatigue, tondũ gakĩhũrirwo mbica. Gacaũ kamwe nĩko karathiũrũrũka itũũra igima. Tondũ ũgacoka ũkoiga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ng'o. Rĩu ciaca icio andũ icio twoigaga cikehera. Na Kang'ata na acio angĩ wakorwo nĩ andũ a Mũrang'a kana kũrĩa Nyandarua wakorwo nĩ a Kĩaraho kana acio angĩ marathurirwo. Mũngĩrega kũgĩa na agenda ya transform people's life fundamental, gũtirĩ mũndũ mũgĩkũyũ wendaga kũheo. Gũtirĩ. Na gũtirĩ mũgĩkũyũ akĩrĩ wakaga kanitha yake, nĩwe wakaga cukuru yake, akagĩrwo nũ? Tũkaruta mbeca cia mũciari. Yes. Mũgĩkũyũ nĩwe ũreraga ciana ciake, nĩwe ũrĩmaga mũgũnda wake. Gũtirĩ mũgĩkũyũ umagĩra bara akaheo agatiga indo ciake, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kũramata. Harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩ, ũkaga wĩki wakorwo wĩ mwanake, ũkona ndũgũikara mũciĩ, ũkoimĩra mburoti na wĩ hopeless. Rĩu nĩgetha ũheo mwĩhoko rĩ, no nginya nao atongoria rĩu mecirie ũrĩa mekũgarũrĩra maũndũ marĩkũ. Nĩ kana wĩ wa Kenya Kwanza kana wĩ Azimio, kwanyu nĩkuo kwanyu. Njĩtĩkĩria ngũrenge hanini Professor, ndĩrenda tũgũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, mũndũ ũgwĩtwo Winnie Rose Wangui atũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Karĩa mũgĩtwo Murang'a. Thengiũ mũno mwena ũyũ ũngĩ, no tũrathiĩ na mbere na kũhungura mĩena ĩtiganĩte nĩgetha tuone harĩa andĩki aitũ a mohoro makinyĩtie kũmenya ũhoro wa marĩa marahanĩka thĩinĩ wa matũũra matiganĩte. Na ndagĩka ĩno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũtari wa kura ti kũingĩ ũrathiĩ na mbere, amu maumĩrĩra ma iturwa nyingĩ nĩ marĩkĩtie kũmenyekana, ona gũtuĩka ti othe marĩkĩtie kwanĩrĩrwo. Wanĩrĩri no ũrathiĩ na mbere, atongoria makĩheagwo certificate ciao. Kwa mũhano, ta ndagĩka ĩno mwena ũrĩa wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, mũndũ ũĩkaine ta wakiri Edward Mũrĩu, wakiri Edward Mũrĩu nĩwe waiyũkia tigiti wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na kĩama kĩa UDA. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio nĩgetha tũnyitanĩre na Victor Kinuthia ũrĩa ũraranĩria nake mahinda-inĩ maya, tũkĩmenyithio atĩ nĩwe wakorwo akĩiyũkia ũhotani mwena ũcio wa Gatanga akĩrũgama na kĩama kĩa UDA. Tũrathiĩ na mbere na gwethana nake tondũ no twende tũkorwo tũrĩ a mbere gũkũmenyithia riboti ĩno kuma gũkũ kwa Inoro TV. Ndĩramenyithio no tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio wa Gatanga tũnyitanĩre na Victor Kinuthia. Angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, Victor Kinuthia, mwaro nĩ kũrĩ we ũkĩaranĩria na mũhotani wa gĩcigo kĩu. Thengiũ, thengiũ mũno. Nĩ ndĩrakũigua na nĩ ndĩrakwamũkĩra wega, na twĩ mwe kwa ĩmwe gũkũ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩrwara, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kũrĩa maumĩrĩra ma ahũranĩri kana mũhũranĩri gĩturwa kĩa mũmbunge marĩkia kũrekererio, na ũrĩa wanĩrĩrwo ta mũhotani nĩ wakiri Edward Mũrĩu, ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA. No mbere ya twaranĩirie nake, ngwenda twaranĩrie na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno. Gũkũ nĩ kwa Inoro, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Geithia mũthikĩrĩria wa Inoro ũrorete harĩa. Mĩhang'o ĩno mũratwarithirie na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ ngũgeithia athikĩrĩria a Inoro TV, na nĩ twakena nĩ ũguo mwatũcerera. Rĩmwe nĩ tũrarigagwo kana nĩ mwariganĩirwo nĩ ithuĩ, no nĩ tuona no mũratũririkana. Njĩtagwo Esther Wanjikũ, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩthurano gĩa Gatanga, na nĩ ngũcokeria aikari othe a Gatanga ngatho, tondũ rĩrĩa twokire gũkũ mweri wa kana nĩ twamerire ithuĩ tũkauga wendi wao. Rĩmwe nĩ tũrakinyaga handũ makarigwo ka kweri wendi wao no ũrakinyanĩra, na nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno tondũ nĩwe ũratũtwarithirie hau. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ makuire 2020, 2021 na COVID, no ithuĩ Ngai nĩ onire twagĩrĩire nĩ ithuĩ twekithia gĩthurano gĩkĩ, na nĩkĩo atũigire muoyo. Gatanga mwena wa ũmbunge tũrarĩ na aikari, tũrarĩ na andũ ana mararũgamĩte gĩtĩ kĩu, na nĩ ngũthoma kura ciao. Tũrarĩ na Maina Pelagia Muthoni, ũrĩa ũranyitire kura 2374. Tũrarĩ na Mũrĩu Wakiri Edward, ũrĩa ũranyitire kura 33,938, na nĩwe twahe certificate mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩ na Mwangi Samuel wa Werũ, ũrĩa ũrarĩ na kura 21,292, na nĩ tũrarĩ na ũrĩa ũrarĩ ho, nĩwe Ngũgĩ Joseph Duati, aragĩa kura 11,361. Koguo ũrĩa ũratongoretie gũkũ nĩ wakiri Edward Mũrĩu, agacokererwo nĩ Samuel wa Werũ, then Joseph Ngũgĩ Duati, na nĩ tũrarĩ na Maina Pelagia Muthoni, na nĩ twacokia ngatho. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ũcio nĩwe abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo gũkũ, na ngwenda rĩu tũnyitanĩre na wakiri Edward Mũrĩu, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro. Geithia mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrerĩra mũingĩ wa Gatanga ta mũmbunge wao? Thengiũ mũno, thengiũ mũno makĩria, Victor, nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ tũkinye haha tũkinyĩtie ndagĩka ĩno, na makĩria agatũhe mĩhũmũ na hinya na agatũhe kamweke ga gũtungata andũ a Gatanga. Nĩ ngoretwo na andũ a Gatanga gwa kahinda na nĩ njũĩ mathĩna mao. Thĩna wa mbere wa andũ a Gatanga nĩ atĩ nĩ ũhoro wa basarĩ, tondũ gĩthomo nĩ makumĩte gĩthomo mũno makĩria, no makaga mũndũ wa kũmarũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩramerire tondũ nĩ mahe kamweke, gũtirĩ mwana wa Gatanga ũkaingatwo thukuru nĩ ũndũ wa kwaga basarĩ, na ngũhe othe, ngũhe othe, na ndigũcagũra mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga, othe ndĩmaigananie. Wa kerĩ, kwĩna ciana citũ irathoma cia primary school no matirĩ na irio cia kũrĩa, atĩ mwana arathiĩ ranji, handũ ha gũthiĩ ranji mwana agathiĩ rungu wa kamũtĩ agethuna hau, ageterera mathaa ma ranji mathire, agĩcoka kĩrathi no njoka irarũa nake. Ndĩroiga nĩ ngwambĩrĩria a school feeding program, onongorwo nĩ ũcũrũ, ongorwo nĩ mboco, nĩgetha mwana wothe wa mũthĩni na wa gĩtonga othe mathome ũndũ ũmwe. Na wa gatatũ, Maĩ maitũ ma Ndaka-inĩ nĩ maĩ maitũ marĩa ma andũ a Gatanga. Na kĩrĩa kĩagĩte nĩ mũndũ wa gũthondeka bill ya maĩ macio manyuo Gatanga. Wakiri Mũrĩu on his first 100 days gũthiĩ parliament thondeke watho maĩ ma Ndaka-inĩ, legislation, tũgĩe na legislation yagĩrĩire, maĩ ma Ndaka-inĩ mambĩrĩrie kũrĩma na andũ a Gatanga magakũria indo, makendia, magekĩra ciringi mũhuko. Maĩ ma Nginyi Dam kũrĩa Tanga ya Kĩanda onamo nĩ ngũ make sure atĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Mitubiri, andũ a Ithaga na Kakuzi nĩ mambĩrĩria kũrĩma na maĩ macio nĩgetha ithuothe tũkĩre from bottom up. Thengiũ mũno. Na hihi itanakũrekereria, rĩtana rĩaku kũrĩ andũ arĩa mũracindanaga nao na nĩ ũramahotire? Ĩĩ, wa mbere no nyende kũmacokeria ngatho tondũ othe twarĩ kĩroko gĩkĩ nothe manyandĩkĩra marũa na twaria nao, maiga wa mbere nĩ metĩkĩra gũcindwo, na wa kerĩ manjĩra mahoera Ngai na manjĩra nĩ mena wendi mwega, na tondũ niĩ ndaheo kamweke ga gũtungata ndĩmatungate, ndĩmere onaniĩ nĩ ndamahe gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, onaniĩ nĩ ndamaiyũkia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ atongoria nĩ marerutĩire, na njuge atĩ onao he wĩra marutĩte mũnene mũno mũno makĩria, na tuge ĩno nĩ democracy, ti mbara, nĩ gwetha kamweke tu ga gũtungata, no kũragĩtuĩka atĩ andũ a Gatanga arĩa aingĩ nĩo maraigĩrĩra atĩ Wakiri Mũrĩu amatungate mĩaka ĩno 5. Nĩ ngũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na nĩ ngũmatungata ũrĩa kwagĩrĩire, ona arĩa maramaheanga kura, mũndũ wothe wa Gatanga ũtekũmata mũndũ ũrĩa marahũraga kura, othe ngũmatungata, ũrĩa ũrahũrire kura na ũrĩa ũtanahũrĩra kura, othe ngũmatungata ta kĩndũ kĩmwe without free or favor. Thengiũ mũno. Ngwĩciria nĩ wakĩigua mũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gatanga, Wakiri Edward Mũrĩu, na maũndũ marĩa egũkorwo agĩkĩra mũingĩ wa gũkũ Gatanga. Na wona twauma haha tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa thukuru wa secondary wa Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa nake maumĩrĩra ma kũu megũkorwo makĩanĩrĩrwo ndagĩka nini kuma rĩu. Na timu ĩrĩa ĩrarutithanagia kana ĩrarutĩte wĩra ũyũ wa IEBC, wĩra ũyũ wa gĩthurane, nĩyo ĩyo ngwĩciria nĩ wakĩmona acio othe nĩ marutĩte wĩra mwega, na ngwĩciria nĩ wĩra mwega marutĩte gũkũ Gatanga. Njĩtĩkĩria ngũcokeria mwaro andũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kĩrwara, Gatanga, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya, ngatho cia mwanya timu ya kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa mwena wa Gatanga maũndũ maregariũra. Mwĩroreri wa Inooro TV, kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Isinya, kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Macharia arĩ. Wambui wa Macharia nĩwe ũyũ mwena ũcio wa Isinya, tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Wambui wa Macharia, ũhoro waku? Na angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, tũtarĩrie mwena ũcio wa Isinya na kaunti ya Kajiado maũndũ marathiĩ na mbere atĩa? Thengiũ mũno Winrose, ithuĩ twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na gũtikĩrĩ na ũru, no tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na kũrũmanĩrĩra na maũndũ makĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio mũthenya wa iyo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi ũrĩa ũrĩ Isinya, Kajiado ya ithũĩro, na gũkũ maumĩrĩra matikĩrĩ mararekererio kuma wodi-inĩ 5 iria irakĩrehire mathandũkũ macio gũkũ, na nĩ tũkĩ kana mahinda manini mahĩtũku nĩrĩo mũrũgamĩrĩri wa ithurano gĩcigo-inĩ gĩkĩ agĩkorwo akĩrĩkia gũthũrima maumĩrĩra mothe kana maratathi mothe marĩa magĩkinyĩtio gũkũ, na rĩu tũkĩhoka atĩ ihinda-inĩ oro rĩothe kuma rĩu nĩ egũgĩkorwo agĩkĩrekereria maumĩrĩra macio. Ona gũgĩtuĩka Winrose, nĩ wega ngwĩre atĩ maumĩrĩra kuma icigo-inĩ cia rũgongo rwa Kajiado oro hamwe na ithũĩro itikĩrĩ onacio irakĩamũkĩrwo, na gũgĩtuĩka kuma kĩrĩkĩrio kabere no marageria kũnina kana kwamba kũnina ngucanio iria ingĩgĩkorwo ho gatagatĩ ka ahũranĩri na arũgamĩrĩri, gatagatĩ ka ahũranĩri a iturwa itiganĩte oro hamwe na arĩa marakĩrũgamĩrĩra ithurano icio, tondũ nĩ tũkĩonete kũingĩ andũ makiuga atĩ ithurano ici itinagĩtabanio na njĩra ya ma na waragania. No mwena wa gatagatĩ ga Kajiado na oro mwena wa gatagatĩ ga Kajiado maumĩrĩra macio nĩ makĩrekereirio, na nĩ tũgĩkorirwo tũkĩona Elijah Konchari Memusi agĩkĩhotana na akĩanĩrwo ta mũmbunge ũrĩa ũgĩthurĩtwo, kũrĩa akĩhotanire na kura 23,357, na akumĩtwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Mbirisha ũrĩa ũkiuma na kura 22,077. Na Gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ gwĩkorirwo gũkĩyumĩria ngahĩha thutha wa maumĩrĩra macio kwanĩrĩrwo, aikari amwe kana arĩa manyitaga mbaru Mbirisha magĩkiuga atĩ matirĩ na ũma na matiretĩkanĩria na maumĩrĩra macio, kuona o mũndũ ũrĩa marendaga agĩkorwo agĩikarĩra gĩturwa kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbirisha noti Memusi. Ona gwĩtuĩka nĩ magĩkorirwo maiguithanĩria na ngucanio icio ciathira, na andũ arĩa megũkĩrũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya Masai Technical magĩkorwo makĩeherio nĩ maabitha a borithi. Na Winrose, nĩ wega ngũmenyithia atĩ thukuru-inĩ ũcio wa Masai Technical nĩkuo maumĩrĩra mothe ma kaunti ĩno ya Kajiado matanyĩtwo gũkorwo magĩtwarwo, no na gũgĩtuĩka gũkinyĩria rĩu kuona no constituency igĩrĩ irĩkĩtie maumĩrĩra macio na kwanĩrĩra maumĩrĩra mao, magĩthiĩte na mbere na gweterera ceceni iria ingĩ ciothe.